ngoro amuhoko muciĩ wa ũtugi na ũtana tũgwĩciragia nginya kĩroho nĩgetha tũrathimwo hamwe na huzuni moyoni mimi sindi nalia namulilia malebo amekata kuokoka kĩnyitanĩre na Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 nginya thaa 8 cia mĩaraho tũkĩrikĩria kĩroho kwa mukarobo fafa herwa maginjo mumogothi mwini ya kutasikiza tune hura star 811 star 496 hash kwa mukarobo fafa herwa maginjo mumogothi mwini ya kutasikiza tune hura star 811 star 496 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhooto kũrathimithia mũthenya waku tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatario ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrũrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake kariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ ya kutasikiza tune hura star 811 star 496 hash kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ ya kutasikiza tune hura star 811 star 496 hash mitambĩro igagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona inyuka nĩcioka itingĩwoinainia tũgĩkorwo Nyandarua nĩtũtĩraga nĩnyuo tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inooro redio nĩtũkoretio mũno nĩtũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ ũguo redio ya Inooro nĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana
Kanero wa gukenia gethe baruraja karwitagwo muhiti muhiti very nice rinitwo ni mundu gwitwo Roda Suleiman mainite na sister yake witagwo Grace Mukwe rwimbo ru reke ngwire siwezi tosheka bana akorino thiko ici na twakorino airetu aya riri he kaundu mokite back to back iria cietagwo back to back hits ukaigua ne marekereria bari ya nduma mwene nduma magacoka magathia ngaruri kuheru ngimainite bado riu ni ruru riu
Yes, na nä ruo rwa tå introduce gå tå nyita ågeni thä-inä wa tabarä ya må thenya wa umuthi ya Feel Good Friday gå kå nä kwa Inoro nä må ciä wa tugi no tana thengiå må no ngå nyite ågeni ndehoka wä thayå ndehoka maå ndå maku nä mega gå tirä å ndå må thåku maå ndå mothe nä mega nä å ndå wa Ngai rwimbo rå rumä te thä-inä wa Ezekiel 16 Ezekiel 16 ngũciria nĩ Jehova wageragia kũheana kana nĩ mũnabii wageragia kũheana ũhoro wa Isiraeli Ezekiel 16 na no ngũthomere tareke nyorete Ezekiel 16 Ezekiel 16 yaragia ũhoro wa rĩrĩ kahĩ gateanĩtio okay good yes tara Kenya na kana ngomeona Ezekiel 16 akondira hetia horo uyu utaririo horo wa Isiraeli history ya Isiraeli wanyita history ya Isiraeli iria ingiringithania na rugano rwa kindu gigwitwo mu maraya wariho na ikauga atiriri tareke ngwire yaragia uhoro wa uria yani Isiraeli ndiagitagwo Jerusalemu uria yaciarirwo na uria yateaneirio Ngai agiuka akimioya wanyita agiuka akimioya na amioya ri niwe wamitinirie rurira niwe wakorirwo akimirora na akimienda no riu ri ni akinyite handu yo nyene igakinya ikahana te kugaruruka ni rugano rwega muno aria magithoma kirikaniro na aria moyo horo wa kirikaniro no magigutaririe wega Ezekiel 16 rugano rwimbo rumite hau so korwo wi muthomi wa kirikaniro si utasoma 1 2 3 utaelewa vile mambo inaenda hapo ni ndakwira ni ha rugano rwimbo rumite uhoro wa kana gaciarirwo gagitiganio na gagikorwo ni gagikio na nikio rakigua nyinari Muamori ni ithe ni Muhiti na nyinari Muamori na githungu metagwo Amorites na haria angi metagwo na githungu metagwo atia Hittites yes the Hittites na maturaga maruaga na neo maikaraga bururi wa Kanani iria agicokire gigioke gituika Jerusalemu so the other me hau ni ukuigwa rugano is a very nice story and rugano rwega anyway kedie kumuhunjeria tondu kuri andu mahota kuga bana we sohi wewe sohi wewe sio muhunjia na ni uhoro mwega anyway kwaro ati andu a Ngai muri okuo niona ni ndi okuo ndi thayo ngacokeria Ngai ngatho na ngakiuga ni thengio ni tondu wa gukorwo wi mitambo-ini wewe mundu wa bata we mundu wa nguvu ndagikunyita ogeni Jeff Mugamena ndagitari ni matutwarithia wega muno riu ni ikereka ringi turitaga Rashuria Feel Good Friday na no ni njega ona makiria na tariki 28 ni kugira turaigira kwa heri mweri wa 8 mweri wa 8 werekeire gugikorwo gikiinikirira na tugakihoya Ngai windikirire o wega by the way no turathii na mbere na kuhoera ona ko mari kuraihu ri no wega tukamahoyagira bambiriri ihutitio ni kindu gigwitwo mudslide kana floods cifururi-ini wa Nepal thenya wa ira kuratuika makiria ma andu 1,600 matiri maramenyekana kuria mari ni kiguo kirari kiuru muno giko ni wiyoneire ni njue wi mundu wa TikTok kuria guona video ine ni wiyoneire andu ni makwite ingi muno koguo no wega kuigaga andu tacio mahoya-ini no gakiraga Ngai amaririkane tondu riri no it happen kuri mundu oro wothe gutiri mundu itangi yani ekengwira mutino gutiri handu utangihanika acio no andu marokirite magatinda mawira-ini mao mutino gicoka guka no ni tondu Ngai nowe uhoro wothe umaga kuri weri gutiri undu tungiuga anyway 22989 ndina kahoma kidogo nikio raingio raigwa thauti yakwa tari nomo he kahoma kangumeire kidogo no gaka ngukumithia na ruo muno twi hamwe na aria tuhoyaga nao aria manyitagira ki mahoya ri gaka ni tugukumithia nigetha ndeto ikorwo isawa no otherwise ndi chonjo muno muno uria tukoragwo twina wakiri
tuna wakiri gwitwo Ngugi wa Gathu. Ni twambiriirie ndereti njega muno twari nayo kiumia kiria kingi tukiaria uhoro wa kindu gigwitwo Bill of Rights. So muthenya wa muthiri ndenda tuthie na mbere na Bill of Rights nigetha tumiarie wega akohe kihoto taranyitithanio korwo kimenyera hau na kiurio gigikorwo ukiuria turie wakiri muthenya wa umuthi sawa. So nigukena muno ungikenya SMS menye twi hamwe, unginyandikira SMS ujire ni watuthikiriria kuria gwa 22989 orocio gwikorwo uyu horo mwega ati unyandikira SMS ko kuria gwa 22989 orocio gukorwo wi mwega nigukena niguigwa wega. Ningi no njokie ngatho muno ungithie kuria kwa Inoro FM Facebook fan page ujaririe hau nigukuona ndumiriri yaku nigumeigwa na niguikode mundu mukenu. Karibuni sana. Nguririkanio kaundu kangi by the way SMS ni kuria gwa 22989 andika ndumiriri yaku hau nigumeona na nie thiko ici ninjugite o kaundu ndiratiga ndumiriri yaku ona emwe pana wona wanyandikira ndumiriri no nginya ingimithoma. Tariu ndirona mundu gwitwo Muriithi Maguka wa digital ekia mutwira massive rajire mitambo-ini mundu gwitwo Dan wa Moro aja ni atuthikiriria arauga mitambo-ini muno enda rumwe rwa Kamode Njoroge Mtetezi. Hena mundu witagwo Mahinya wa kuria Gereti Factory na muthuri ndacemanitie nake town witagwo Mahinya. Yes, Mahinya muthuri ucio no etagwo Gikoni. Yes, muthuri witagwo Gikoni nturacemanitie kuria town na muthuri ucio ni muthuri mwega ndahetukire na nie ndingerigithia ona ungeithia wiko ni ndingikwirigithia. So Gikoni nimefurahia sana na ni muthuri mwega, muthuri utahetukaga ana ngeithia ringi na riu nindira makire ritwa riu Gikoni ndikariganira na mundu unginyonera Gikoni amugeithie o ringi. Oh yes, 22989 ndina mbia ndenda tuneana ciringi 2000 ikiuga ni kwihanda thaa mugwanja na nuthu tunegerana ciringi 2000 2000 Kenyan shillings ni kuria gwa cheza na ni wini atia turaingira muthiti Friday andu angai edwenda mbeca cia weekend ndikane wamenya ciana ni iracokire thukuru nduri urari hona kanyamu mwarimu ngimwira ati hi mwarimu haha ikaire no nyende nduri ureka uguo ndenda ngwaririe na ngunengererie ki bia na bia iria ndina cio ni ciringi 2000 ndenda ngunengererie ndenda nguvangire wega uria guciamukira tondu mbeca ici ni ciaku. At the end of the day bia icio na ingitinda ngiaria horo wacio haha nie citinginengerwo ndingeneo mbeca ici no we no ucio no thio gekio kaundu karia ungika ni bia njega ni mbeca ungika kaundu nacio ni bia ingiguteithia na kiria gwika ni kuingira kuria gwa *779# tariu tha ici to ni njui ni urathikiriria na ni uranjigua kiria ingikwa advice na kiria ngukwira ni uria ngukwira wike. In fact unginyitite thimu yaku oro uguo nigetha riri ngigutariria uria gwika ri ugathi ugikaga uguo winayo moko good nendo hinye kana uthi haria hetagwo phone haria uhuragira thimu kana keypad kana uthi haria hinyagira tu button thimu we hau riu ndenda ngutwara ikinya gwa ikinya ndendo hinye star ahinya star hinya 7 ahinya 7 hinya 7 yege ahinya 7 yege hinya 9 no ahinya 9 riu hinya hash. So ahinya star 779# tahinya kauga kuhura hinya hario hinya gokihura thimo good to ni njuri nginerie niria kuria mbere nduri waingira kuo ri edwana ya kurutira marito ma session cia radio cia Royal Media Services edwana oguo yambiririe na Citizen ongirana na baigiriri Citizen ni ona bemwe ongirana na baigiriri wona ni andikite Inoro Radio umeona ni wona riu ndenda tucagure Inoro Radio tugucagura Inoro Radio atia tukwandika idona Inoro Radio ina baigiri riu haha kiandari ndona handu hena kanyamu karamena minuko oguo hau harakwira wandike haha handu ha gutinda ukiandika Inoro Radio ukwandika tu tandika tu hau wandika tu aya hinya kanyamu kau kandikitwo reply kana send takahinye
Good. Ya gutwara imwe kwa imwe nginya handu handikitwo star cheza star 779 hash win up to 1 million. Niho ya gutwara. Good. Ekatiriri. Aiko ya gutwara hau handikitwo cheza star 779 hash dedorore number 1. Number 1 yandikitwo atia? Cheza box. Deda tushagure cheza box. Na tondu yandikitwo number 1, nona haria hayana kanyamu karainaina kara blink uguo, hau niho tukwandika andika 1 hau. Wandika 1 uhinye send kana uhinye reply. Ndwarikia gwika uguo. Good. Ni agutwara handu handikitwo pick a box and win up to 1 million. 100,000. Ni akwandikira kanyamu pick a box and win up to 100,000. Nona handu handikitwo 1 box 1, 2 box 2, 3 box 3, 4 box 4. Nona handu handikitwo uguo, tu ni tu box tuna. Twiri na bia reke gwire uguo, na ushagure kamwe gagutwe mundu wina bia, na twina makiria ma 100,000 riu ndenda wiki au. Ndenda ushagure ka box kamwe hau. Ndungimenya ni kariku kena bia na ni kariku gatari. Shagura kamwe tu na kismati giaku. Washagura. Good. Ako washagura 1 ukwandika 1 hau kianda. Ako washagura 2 ukwandika 2. No fata ni ushagure kamwe. Aya, ni washagura karia washagura. Ni wandika namba ya karia washagura hau. Hinya send kana reply. Good. Edwana yakwira enter your M-Pesa pin to open box iria washagura and win. Ako washagura box 1 wikwirite enter M-Pesa pin to open box 1 and win. Edi agoikiria handu ngikira pin yaku. Tekira pin yaku we ucoke ukireki. Kira pin yaku ucoke ukireki. Niki ni tondu thaa 7:30 ndenda ngwitire shiringi 2,000. 2,000 Kenyan shillings. Ngiri cigana? 2. Na ici ndiragwitira nigetha maundu makorwo me sawa sawa. Niguo ndenda ngunengererie shiringi 2,000 na to ni njui ni weka uguo na wi mundu mugiri. Riu maundu ni mekwagira star 779 hash. Fanya mambo. Nĩ thaa thita ndagĩka nĩ 31. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Tugi na Otana, nĩ kwa Inoro, njĩtagwo Generali Cohi wa Ithe Fethi.
ithuĩ no tũkoimĩra kwĩamũrĩra Ngai ona kũiganwo gĩkĩrĩa wĩnakĩo nĩ ũtoka mũnene ũmathotha makiwa Ngai no thimu na mamaya mangĩ mothe tuongerere na mamaya mangĩ mothe tuongerere weraga mwaki-inĩ na tũtingĩhĩa ona moiyo-inĩ tũtingĩrindanio ona thũ citũ ingĩũka ta mũiyũro itingĩtũnina ithuĩ no tũkoimĩra itingĩtũnina ithuĩ no tũkoimĩra ti ũhoro ona Jesũ nĩacabirie na kĩmeno ahonia acio njairũa na itumumu oigire arahũthĩra hinya wa ngoma oigire arahũthĩra hinya wa ngoma eraga mwaki-inĩ na tũtingĩhĩa ona moiyo-inĩ tũtingĩrindanio ona thũ citũ ingĩũka ta mũiyũro itingĩtũnina ithuĩ no tũkoimĩra itingĩtũnina ithuĩ no tũkoimĩra ona mwena ũyũ mangĩgwa ngiri 10 naguo mwena ũyũ ũngĩ magwe ngiri 1 tũrĩa irigĩre na rũirigo rwa hinya gũtirĩ ũru ũngĩtũhobanĩria gũtirĩ ũru ũngĩtũhobanĩria eraga mwaki-inĩ na tũtingĩhĩa ona moiyo-inĩ tũtingĩrindanio ona thũ citũ ingĩũka ta mũiyũro itingĩtũnina ithuĩ no tũkoimĩra itingĩtũnina ithuĩ no tũkoimĩra eraga mwaki-inĩ na tũtingĩhĩa ona moiyo-inĩ tũtingĩrindanio ona thũ citũ ingĩũka ta mũiyũro itingĩtũnina ithuĩ no tũkoimĩra itingĩtũnina ithuĩ no tũkoimĩra rwĩmbo rũu nĩ rwerũ biũ nĩ rwa mũthuri ũgwĩtwo Elijah Mira rwĩmbo rwĩtagwo no tũkoimĩra ona niĩ njĩtĩkĩtie no tũkoimĩra hĩndĩ ĩmwe nĩ ũndũ wa Ngai hĩndĩ ĩmwe no tũgaumĩra ona gũikare atĩa no tũgeka atĩa no tũkaumĩra na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩega ta wĩtĩkio the mindset ũrĩa wĩtĩkĩtie na meciria maku na nĩ ngũkũhe karũgano by the way mũthĩ ndĩigua ndĩna kĩndũ gĩgwĩtwo karoho keho kega ga gũkũhe karũgano ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩtĩkĩtie na hakiri ciaku na ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩtĩkĩtie meciria-inĩ maku ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩ wa ma and nĩ ũndũ ũkoragwo no nginya ũngĩ happen reke ngwĩre reke ngwĩre ndegwa wa Nyandarua Nyamatamu ndakuona kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyamatamu butchery harĩa ũnjai Membre Ruiru thengiũ mũno cohi ndĩco-inĩ thĩinĩ karibu sana kama waemirie kũrĩa Kabatini kũrĩa Naikuru Robert Magutu wa Wanjara thank you very much asante sana cohi karibu sana twĩ hamwe gũkũ Makũyũ twĩ mĩtambo-inĩ mũno ũcio nĩ Mwaũra ona hena mũndũ aja niombe namba ya Albert Wanjohi preacher from Mwea niombe from Jeff Munga wa Ithera ni athire korwe haha ni ingi akimwira Njogona Mukudi wa kũrĩa Mũndoro thengio mũno Ken Munyua wa kuma Mwea Thifa Rajari Muthakĩre Rumoro John Demathio Njogo ya tauni vipi shohi mambo Kiserian ni kwega vio ucio ni brother Fred Kinyozi thengio mũno asante sana Moses wa Kirinyaga county kũrĩa Gĩcũgũ constituency arauga arenda Rumoro wa Joyce wa mama thank you very much tũrathiĩ wega mũno tũrathiĩ na njĩra ĩmwe thaka is very nice good kinya ndona rĩrĩ ndona mũthuri mũrata wakwa mũno twĩtaga Peter Gashao
Peter Gachagua ni ndamuona ari kuria Seattle Washington kuria USA ndamuona na ni muthuri mwega muno Lucy Watwana Shosho Wendo kana Lucy N Wanjohi. Lucy N Wanjohi ni MCM tarajua kuria kudugo gwitwo wa Magana Ward na mitambo-ini muno ni ajira ni atuthikiriria thengio muno ni ndona riri kada yitagwo Atha ni murata wakwa ni wakini wakwa ni muthuri mwega kuria Kenyatta Road aja ni atuthikiriria kuria Kenyatta Road. Salimika sana kiongozi na mananathi makwa Atha ndire ndariganirwo kada ino ni akuria Gatundu ka Rugongo na irimaga mananathi no ndire andehera mananathi Atha ni mananathi gatiga kumaina o riria makauma kuria Rugongo gwitagwo Kanyoni uria makauma Kanyoni manginyire mananathi kihiri we na ndakuona asante sana, thank you very much. Nduge hena mundu ngitonete nani mwingine sijatambua. Michael Jogu akivurigwe, how can I not? Ndamuona Michael Jogu akivurigwe, ndamuona. Thank you muno muthuri, we muthuri wa nguvu, wewe ni kiongozi wa power sana. Rĩu ndakwira atiriri kwĩtĩkia ona maundu kaingĩ ũrĩa wĩtĩkĩtie na ũrĩa wĩtĩkĩtie undu ũcio ũkoragwo wĩ thĩinĩ. Wetĩkia kaundu gathiaga gagekĩka. Yes, ũngĩikara ũguo wĩtĩkĩtie nona ta thaa ici mũndũ angĩkwĩra atĩ wĩ mũrwaru, mũndũ oke akwĩre wĩ mũrwaru nawe wĩtĩkie, kwisha wewe. Na nĩkĩo wonaga by the way neno na no wirwo nona andũ aingĩ arĩa maikaraga na kũu rĩngĩ mũrimũ ũrĩa naguo ona ndũratura handũ no aikare naguo mĩaka mĩingĩ mũno, no mũthenya ũrĩa agathiĩ thibitarĩ athierwo we wĩ mũrwaru aingĩ ona matininaga kĩ. Ũkoraga mũndũ ũcio nĩ athiĩ nĩkĩ tondũ rĩrĩ mũndũ ũcio mind yake ndĩra-register nĩ mũrwaru no rĩu nĩ aigua na nĩ etĩkia. So ekarugano kamwe kaheanagwo ka ndemwe kimwana kimwe yaturaga ni andu aya mahitaga kiari muhiti. So yagithire hindi imwe kuhita agikihita gitinda kihita kiaga ndanyitirio naki. So akiuga atiriri hi to riwa riu ni ria kana muno ri reke nie ndie githugu haha rungu rwa kamuti ke haha to hena kiruruwe riwa rihũa rĩika ikũrũke getha ngĩcomoke ningĩ ndahota gũgĩũkĩra ngĩka hinya hĩte. So agĩkĩigĩrĩra o hau rungu wa kamũtĩ gaka. So hau igũrũ akomete arorete igũrũ rĩ arorete kamũtĩ macang'i-inĩ macio akĩrora harĩ igũrũ akĩona njagathi igĩrĩ. Ona njagathi igĩrĩ rĩ agĩgĩkoma no nĩ njagathi ti kĩndũ kĩngĩ gĩtinda gĩkoma akĩagĩkoma. Agĩkoma ndangĩmenya akomire ihinda rĩigana atĩa no nĩ acũngangire wega. So mwanake hĩndĩ ĩrĩa okĩrire rĩ na igue kuonete njagathi igĩrĩ akorire njagathi imwe mũrorete serious piũ akiuga Ngai ĩno njagathi nĩkĩ ona mĩrora ũguo ona okĩra njagathi ndĩrehera. Hakiri ciake ikĩmwĩra atĩrĩrĩ ngwĩcia nĩ kĩroto-inĩ hii kĩrĩa arotaga nĩ arotete akĩmeria kanyamũ ta kĩndũ arĩaga. Hakiri ciake ikĩmwĩra rĩu we namenya nĩ atĩa weka njagathi ĩyo ĩngĩ yagire balance yagwa kanua-inĩ gaku warĩa njagathi. Na true to the word kande kĩhutia mĩromo ũguo ĩndĩ mũndũ nĩ atukangaga iromo. Rĩu tondũ agĩkomire ang'etheire riũa nĩ rĩthire rĩa move rĩoka nginya harĩa rĩrĩ arĩ mwatũku wa kĩromo-inĩ. Ahuti ũguo akĩrora akĩonaga thakame. Ngai kiuga nĩma Ngai nĩkĩo niĩ ndameria njagathi kwisha mimi niĩ in fact kumania na hau mwanake akiambĩrĩria rĩu kũigua njagathi igĩthaka nginya nda wake akiambĩrĩria kũigua rĩu nĩ ekũrwara kĩigua rĩu nĩ ũguo nĩ ndameria njagathi
mwanake ũcio ihenya agithie na ayakinya muciĩ mwanake agithie kĩraci andũ ao nĩ meririe Njagathi kimwira gutiri Njagathi ndũngĩmeria witoro nĩ ũngĩ mũrakiuga atĩa na nginya nĩ ndĩronire ndĩna thakame kanua nĩkĩ we aya mwanake akĩambĩrĩria kũrwara biũ akĩrwara piu akĩrwara rĩu serious nĩ aratahĩka kĩ mwĩrĩ nginya nĩ akĩambĩrĩria kũrwara rĩu andũ akwa makĩona by the way anga nĩ serious mũndũ nĩ ekire atĩa nĩ ameririe Njagathi magĩkĩmũtwara thibitarĩ mathiĩ mamũtwara thibitarĩ rĩ athimwo viu hatirĩ akerwo akamera rĩu rĩ mwakĩnjĩra hatirĩ na nĩ nyuma ho ngĩmeria no nĩ wiki na Njagathi tuma ho nenge Njagathi ndatiga hau ĩyo nĩ yonire ngĩka gĩko kĩu no tondũ ngĩũka haha rĩ mũnjĩtĩkie ndagĩtarĩ agathima akĩaga mathima makaga kĩndũ kĩnda ona mahũra scan hatirĩ kĩndũ kĩroneka nĩguo hokire ndagĩtarĩ ũmwe wa psychology oro hau ndagĩtarĩ moĩ gũthoma kĩndũ gĩtagwo meciria ma mũndũ akĩra ndagĩtarĩ ũrĩa wathondeka kandeo tiga kũmaka kenguonie mwanake nĩ ameririe Njagathi tiga kũmaka wari nomo kenguonie agĩthia agĩcaria ndũkĩũĩ rĩu kũrĩa agĩtana sakirana rĩu rĩ mwanake nĩ ndamũhe nĩ nguga aheo tutawa twa gũtahĩka na ndenda athia gatahĩkĩre karumu fulani gatarĩ na thitima wega so heri ũrĩa abangĩte agĩbangania na hau agĩcarĩrio Njagathi ya kuma na kũu nja o kũu nĩ Njagathi nacio nĩ nyingĩ o kũu thibitarĩ-inĩ akiuga ĩkĩrwo haha ũguo ĩkĩrai Njagathi ĩyo na mũmĩhanie ta terũmarũmĩtwo kidogo mwanake ũyũ agĩcoka agĩkĩrwo nĩ nurse waigua gũtahĩka rĩ ũke ũtahĩke haha rĩu mwanake rĩ ndakĩheirwo tũtawa twa gũtahĩka no agĩtwarirwo handũ agĩthiĩ agĩtahĩka wega atahĩka rĩ ndagĩtarĩ ũrĩa agĩũka akĩrora Ngai ĩno amaka ĩno amenya biũ nĩ ma nĩ ũkwaragia ma nĩ ũkũmeretie Njagathi ĩno ũkai muone Njagathi ĩyo Njagathi hau ĩyo mwanake ona ndaheirwo ndawa ingĩ akĩhona na akĩhona so kĩndũ kĩrĩa ũkoragwo wĩtĩkĩtie na hakiri ciaku rĩ kĩu nĩkĩo you become that ũngĩtĩkia atĩ ndikandi ũrĩ wakinya handũ ũgetĩkia ũmũthĩ ndiona mbia ma ndũngĩciona we ũkĩmeririe Njagathi we ndũngĩciona no ũngĩtĩkia ũmũthĩ nĩ gũkwagĩra gũgũtinda kwĩ mũthenya mwega mũno ũngĩtĩkia wĩra wakwa nĩ ũgũthiĩ na mbere ũgũthiĩ na mbere ũngĩtĩkia ũndũ fulani whatever you set your mind to happens no kĩũndũ kĩrĩa ũkoragwo ũtetĩkĩtie gĩtingĩhanĩka so ĩkaragĩra meciria maku handũ no kekĩra me mothe weheria meciria maku handũ ũkameheria memo nĩ tondũ Ngai enda no tũkaumĩra ko nĩ kwa Inooro mũciĩ nĩ wotugi no tana ndũkamerie Njagathi agĩkorwo nĩ ũkũmeria Njagathi meria Njagathi njega kĩndũ gĩgũgũteithia sawa 22989 ndona Mora wa Manchester asante sana ndamuona Engineer Simon Muigai hata yeye nimemuona Engineer Simon Muigai mwenyewe Gada ya kule Minnesota asante sana mitambo-inĩ muno ni atũthikĩrĩria thank you very much nimekuwa na brother Mora wa Manchester wa Mountain View reda rwĩmbo rwa Kĩarũtara nĩ ngũrũcaria mũnene wakwa Safida Paul ũyũ nĩ Pastor Safida Paul mitambo-inĩ muno arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Jikaze na akĩgeithĩke muno nĩ mũtungatĩri wa matũra macio salimike sana na geithanie kũrĩa arĩ Shaofodo salimia watu yote na kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo wĩyũmĩrĩrie na kũu guothe Daragwa all those areas sawa so maũndũ nĩ mega na nĩtwakĩrĩkanĩra nawe ũndũ ũrĩa wothe ũgwĩka kana ũndũ ũrĩa wothe ũrĩkaga wĩkage na ngoro ĩmwe wĩkage wĩna meciria mega atĩ no ũkaumĩra maũndũ nĩ makagĩra yes aya ndora mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ
etagwo Moro Manchester ndamuono yake nĩ ngũmĩonete. Maina Chema wa volleyball, coach Maina Chema wa volleyball club kũrĩa Juja Raja nĩ mũgeithĩrie CEO wa wĩtagwo Mr. Wanyeri na athaki na mashabiki aitũ othe wasalimike sana na coaches nĩ ũndete mũno we no nĩ twĩrĩgaine ndĩwĩrĩga kũndera macungo maingĩ mũno coaches na ni mtu mzuri sana salimike zaidi na kĩgeithanie mũno Kufai wa kũrĩa Nyeri thengio mũno kũrĩa Rajira ritho muno thengio muno Shohi wewe ni wa nguvu unaendaga hadi che ni ndiye ndarekereria thengio muno 22989 rĩu 22989 ndenda kurora kana mũraingira kũrĩa gwa *779# na nĩnjĩraga mũndũ otoguo ndakwĩra watu ni ũgwĩka ũndũ ta wike na ngoro yaku yothe tondũ you never know tariu hena ngiri ndenda kuneana haha ndacineana thaa 7:30 thaa ici ngĩrora rĩ itigetie ndagĩka 40 thaa 7:30 itigetie ndagĩka 40 na ndĩrenda rĩrĩ negere mũndũ wĩingĩrĩte gwa *779# ucio niwe ngũkorwo ngĩnengera mbeca ici mũndũ wĩingĩrĩte kũrĩa gwa *779#. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ aiko ndũingĩrĩte rĩ ona we mwenyewe ndũĩtĩkĩtie wanyita ona we mwenyewe ndũĩtĩkĩtie aiko ndũingĩrĩte kuo na we mwenyewe ndũĩkĩte atĩa ndũĩtĩkĩtie koguo rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa *779# na twarĩkanĩra wona wahinya *779# thimũ-inĩ yaku kahinya ga kũhũra gagũtwara hau gakuonia ceceni ciothe cia radio cia Royal Media Services ugacagũra number 2 niho Inoro Radio ĩrĩ wona wamĩcagũra ugathiĩ harĩa hena Cheza Box nĩ ũkuona Cheza Box ugacagũra ugacoka ugacagũra ka box gaku heto box twĩ hau tuna na ugekĩra pin yaku ningĩ kũnengereria ciringi 2000 rĩ gũgĩkora nani ndĩ mũndũ mũkenu sigũgĩthiĩ kwĩ mũndũ zivati ndĩkana wanyita na no gũgĩka ũguo yani hatirĩ handũ atĩ hangĩ atĩ ũrerwo wĩke ũndũ ũngĩ no ũguo tu *779# no kera Ngai nĩ wega hatakĩrĩ atĩ ũndũ ũngĩ anyway 22989 Mwendo wa Marisera, mwendo wakwa kotari thawe Mwendo wa Marisera, mwendo wakwa kotari thawe Nikigi gutuma kundigire ciana njiare Naruo na thina tuonete nawe tukirera Naruo na thina tuonete nawe tukirera Ngeretie maingi guthie nginya kuria aciari aku Ngeretie maingi guthie nginya kuria aciari aku niguo twarĩrĩrie tumenye mahĩtia arĩa marĩ atwarĩkia kwario kiuga ngweterere wikendi atwarĩkia kwario kiuga ngweterere wikendi Ithene kahinda mwendo tuyeundeagĩra Ithene kahinda mwendo tuyeundeagĩra Tanani na kiumia ngigua atĩ nĩ wonwo mbucia Ũnyitĩtwo ciande nĩ mũndũ waragia Kĩũganda Ũnyitĩtwo ciande nĩ mũndũ waragia Kĩũganda Nĩgũkana maingi mwendo wakwa we ũgĩkaiganĩra Nĩgũkana maingi mwendo wakwa we ũgĩkaiganĩra Njũririkane gũtirĩ kiumaga hega Nĩkuonana na andũ mĩthemba mĩingĩ thĩ ĩno ya Ngai Nĩkuonana na andũ mĩthemba mĩingĩ thĩ ĩno ya Ngai Tonyoni nĩ tũingĩ mwendo atakũndeagĩra oro Tonyoni nĩ tũingĩ mwendo atakũndeagĩra oro Angĩ manjĩraga ugaga gwakwa no gũgacoka Na ũgĩgacoka nĩ gũgakorwo gwĩtulĩti Na ũgĩgacoka nĩ gũgakorwo gwĩtulĩti
Ciana nĩngũrehera gwakwa mwendwa wenduka nacoke Ciana nĩngũrehera gwakwa mwendwa wenduka nacoke nĩngwetheire mũiru wa gũcirora itarĩ hakuhĩ mangĩkoria nyina kamera nĩathire mairĩria mangĩkoria nyina kamera nĩathire mairĩria Tunyoni nĩ tũingĩ mwendwa tũkũndehagĩra Tunyoni nĩ tũingĩ mwendwa tũkũndehagĩra angĩ manjĩraga ugaga gwakwa no ũgacoka no ũgĩgacoka nĩgũgakorwo gwĩturĩti no ũgĩgacoka nĩgũgakorwo gwĩturĩti Ciana nĩngũrehera gwakwa mwendwa wenduka nacoke Ciana nĩngũrehera gwakwa mwendwa wenduka nacoke nĩngwetheire mũiru wa gũcirora itarĩ hakuhĩ mangĩkoria nyina kamera nĩathire mairia mangĩkoria nyina kamera nĩathire mairia Merisera rwimbo rwega muno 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 rwindĩtwo nĩ Salim Junior rwimbo rũthaka muno rwatũkinyiria rĩu wega ĩtigĩtio ndagĩka ĩmwe ona nĩ ndagĩka ta inya ũguo kana ithatũ nĩgetha ũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa 22989 na ndaigua ta ingĩthaka kamũgithi kangĩ ndagĩka itarĩ kũraya koguo ũnjikare ikuhĩ unikae karibu ndio mambo ikuwe sawa si ndio ngorore na kamũgithi na nĩ gũkorwo ngĩgũbanga nĩgetha ka weekend nĩ njũĩ nĩko gaka nĩ kambĩrĩria koguo nĩ njũĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno wĩnamo na maũndũ marĩa ũgũgĩkorwo ũgĩgĩba kũrĩ aciari aku nĩguo twarĩrĩrie tũmenye mahĩtia arĩa marĩ atwarĩkia kwario kiuga ngweterere weekend atwarĩkia kwario oh yes rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩreke ngũhe ciaha cia Wigo nĩ njũĩ nduma ĩkũingĩra kaingĩ rĩrĩa mũndũ akoraga na mathĩna ugathiĩ stage ya kwanyu ugakora ngari nĩ ciagire harĩa wetagĩrĩra ngari ikaga gũka andũ makahinga njĩra na gũkagĩa na kĩguoya ũkarigwo kũinũka atĩa ũkarigwo ũgũkinya kũrĩa ũgũthiaga na njĩra hana atĩa kaingĩ na kaingĩ arĩa tũkoragwo tũkĩenda gũkinya wĩra mathaa ma tene kana ona gũthiĩ kuoya kĩndũ ta ndege mathaa ma ũtukũ nĩ tũgirĩkaga mũno na kũrigwo nĩ atĩa tũgwĩka no rĩu kwĩna Wigo nĩ mũtambo kana nĩ app ya thimũ ĩrĩa we ũrakorwo ũgĩtia bata nĩ ũkorwo downloadete app ĩno no ũmĩ download harĩa ha App Store kana ũmĩ download harĩa ha kĩndũ gĩgwĩtwo Play Store wona yaingĩra thimũ yaku rĩ rĩu wĩkũrĩa rĩrĩ tuge ũthire handũ nĩ kanyamũ gũgĩkundaga nĩ ũkũhũraga 1 2 3 nĩ ũkũringaga kamwe ka njĩra-inĩ nĩgetha ũinũke ũkĩnungaga mũthuri wacererwo rĩu rĩ ndukagiĩke ona ndugatinde ũkĩrigwo nĩ atĩ ũgwĩka nĩ tondũ no kũingĩra thimũ-inĩ yaku o request ngari na wĩtie ngari wĩ harĩa ũrĩ ngari ya Wigo
ngari ici ciina matereba mena ikiro cia iguru makiria na nĩ ngari bacĩrĩre ti ngari ũrathiĩ gĩkũnungagĩrĩra rũkũngũ kũu thĩiniĩ atĩ kana ngari yatwarithio nĩ mũndũ ũtaramenya nĩ atĩa areka bana. Ĩno nĩ ngari ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nĩ ngari ĩna ndereba wa mwĩra ndirenda tũhanyũke mũno tũthiĩ kahora nĩ egwĩtĩkĩra. Ĩno nĩ ngari wera ndereba ndirenda rwĩmbo ndĩ mũnogu na ũguo gwĩka. Nĩ ngari ciĩna matereba maramenya wĩra na nĩ ngari ciĩna ũigĩrĩrĩki. Ndakwĩra njĩra njega tu ya gũkorwo gĩteithĩka nĩ ũkorwo nĩ downloadite app ino ya Wigo. Ũngĩme download mũthenya wa ũmũthĩ ikarage thimũ-inĩ yaku ĩgũkorwo arĩ njĩra ĩmwe njega ya gũkorwo atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgatukĩrĩrwo kana ũremererwo nĩ gũkinya harĩa ũrenda gũthiĩ nĩ tondũ ndũrĩ na means cia gũkinya. Kwĩna Wigo ndũngĩgwatia atĩ ndũrĩ na njĩra ya kũinũka kana ya gũkinya kũrĩa ũrenda gũkorwo gĩthiĩ. Ona we mũciari we wenda gũtwara ciana thukuru no gũkorwo wĩna app ĩno ya Wigo we ũgetagia kĩroko ciana ikagĩrwo na hwainĩ ũgagĩciĩtĩria ikarehwo oro hau haku. Wĩna Wigo turauga when it matters Wigo. Download app ĩno ya Wigo thĩinĩ wa thimũ yaku. Ndakwĩra no ũmĩone harĩa thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Play Store kana App Store. Wana wagĩa nayo maũndũ maku magakorwo me maũndũ very nice. Sawa sawa. Gũkũ nĩ kwa Inoran mũciĩ wa Tugino Tana na niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithafethi. Thaa mũgwanja nĩ yambĩte kwĩhanda na thaa mũgwanja ĩgũkinya rĩ githĩ twambe tũrũgie ithaa. Wona twarũgia ithaa rĩ ngũririkania rĩu rĩrĩ nĩ ithaa rĩa bia, rĩrĩ nĩ ithaa rĩa cash money kũrĩa gwa *779#. Nĩ njũĩ kũrĩ mũndũ wĩkĩte ũguo wingĩrĩte kũu already. Kwĩ mũndũ ũthiĩte hau akahinya *779# na agakorwo atĩ we no gweterera etereire heane mbeca ici. We nĩwe tũraria ũhoro waku, we nĩwe mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie. Angĩkorwo nĩ ũhihinyire *779#, we nĩ wĩtĩkĩtie, wĩ mũndũ wa nguvu na wĩ mũndũ ũgũthiĩ kũnene makĩria. Sawa sawa. *779#. Wanyoike makanika good morning. Mũndũ ũgwĩtwo Michael Muraya Geithĩka, Lucy Watwa na Shushu Wendo Salimika, mũndũ ũgwĩtwo Helen Mama Ignatius asante sana na mũndũ ũgwĩtwo Baba Vini Salimika zaidi. Ndakuona na ngagĩkena mũno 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 mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Sarah Kiambi ekũrĩa Nyaikuru handũ hegwĩtwo Kanu Street mena Liz Heliport. Nĩ aratakwa mũno mũno na mangeithĩrie mũthuri mũtĩku ũgwĩtwo Mr. Chebe. Mr. Chebe nĩ mũthuri mwega, nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ njũĩ ya mĩtambo-inĩ onake akĩgeithĩke salimike sana. No ndiũĩ kana thaa ici nĩ agĩkomire na maracokire thukuru we. Na mũthuri ũyũ nĩ njũĩ mathaa mano agĩkorwo etoro. Ageithĩke mũno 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 mũno. Sarah Kiambi kana Makena salimika zaidi. Team ĩtagwo ĩyo nĩ team yothe ĩtagwo rĩrĩ. Timu ya kũrĩa Kanu Street nĩ andũ ega mũno mũno mũno. Aya Lucy Watwana Shushu Wendo araja nĩ mũgeithĩrie HSC mũrĩithi wa Kang'ara. Geithĩke mũno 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 salimike zaidi. Geithĩke mũno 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 mũno. Aya good. No tũrathiĩ wega. Decia nĩ tũrathiĩ na njĩra ĩmwe njega. Tũrũgie ithaa Nduru wa Njogu ndakuona aranjĩra mitambo-inĩ mũno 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 mũno. Aja nĩ mũgeithĩrie Tito wa Cai wa Kamanu na jeshi yake yothe wasalimike sana. Tũgĩikĩria rĩ tũkĩrũgia ithaa rĩ nawe korwo ũkĩingĩra gwa *779#. Tũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa *779#. Ũngĩtĩkĩra kũingĩra kũu ũgũkorwo wĩ mbere na njĩra yaku nĩ tondũ mbeca ici ciringi 2,000 ndenda tũcineane ikiuga nĩ kwĩhanda thaa mũgwanja na nuthu. Twambe tũrũgie ithaa. Good morning. Kuamukira rubono kia fafa wa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*496#.
kwa maithe na gĩcinda ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkawa nginya ngaremwo nĩ kũrĩa. Kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 496 hash. Arĩa metagĩrĩra mwathani rĩ nĩ amerũhagĩria hinya. Arĩa kĩnyĩtie ũmũthĩ ndahora tharuti ona ngĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigathiĩ naguo mũciĩ wĩ ngwatanĩro ũikaraga wĩna gĩkeno hinya hamwe na kĩrĩgĩrĩro. Mathĩna marĩa manyitaga ndũmi wote Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ndũgagĩkue ngoro amu gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũgwĩciragia nginya kĩroho nĩgetha tũrathimwo hamwe. Na huzuni moyoni mimi simbi nalia namulilia malebo amekata kuokoka. Kenyitanĩre na Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 nginya thaa 8 cia mĩaraho tũkĩrikĩria kĩroho. Kwamũkĩra rwĩmbo baba herwa Magijo Mũmũgo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 496 hash. mũndũ tatete gũtoka na gũikara mũtũrĩre mwega hoya hoya na kana gũkomba gũtũmaga mũndũ akanyararwo. Kwamũkĩra rwĩmbo baba herwa Magijo Mũmũgo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 496 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ni mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatario ta kĩeyo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrirokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Kariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Ũkũrĩte na igũrũ naguo mũri wa itimũ no gũthiaga gwĩkũrũkĩte ũrorete na Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihũkania cioka itingĩwĩnainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩtũtĩaga nĩ Inooro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩtũkenetio mũno nĩtũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ ũguo redio ya Inooro nĩĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Oh yes, rĩu hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ thaa ici nĩ thaa 7 ĩna ndagĩka 9. Good morning. Heri boro sari ndĩracaria na aca tirũrũ. Heri boro sari ndĩracaria mainĩte rwarĩ rwa rũgwĩti ya rũgwĩti ndi rwetagwo atĩa niki riu ndiracaria rwimbo rwa mundu gwitwo
Salim rwitagwo thina ni wokire na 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 ati ona ndaga gukwariria ndukandwire rwimbo ru mundu unginjira rwitagwo atia no ngene muno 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 ndacaria rwimbo ru rwa mundu gwitwo Salim Junior thina ni wokire na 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 aiko ni ruima aiko ni ruwi ndeithiriria rwitagwo atia ndacaria rwimbo ru no in the meantime ru wona wanjira uria rwitagwo ni ngukena na ni nguigua wega no ungikindeithia tu unjire tu rwimbo ru uria rwitagwo ndika rwitagwo thina no in the meantime tambe tuthikiririe ruro Goko ni koine 1022989 ni ithaa riega riri ndenda ngoro nginengera na mbeca ndenda kunengera na mbia koguo wikare oro hau Mwenda konjeri maendia city Ene aundia kenguhe kiwa mwendo Yukanariganero nimaiga makore Mwendo ndanaura nigwa turene twana tuutwito nawe Niwega thie nawe njeri Inyando igana kwenda maendia woi Tondo niona inge kwenda na ndura nyenda woi Ere ingeraga nyombo kona kareke gugua kana ikeruru Ona ndagwetia mayo kanjia gutaika Niwega thie nawe njeri Ina nemoru kwengui mwendo wakwa njeri Uyo ngemera sandenge koro mareke Nothi nonge konyita tiga kayore ore igoro Onge kasia masiake Ore agana tumbe watia kore angarande Iwega thie nawe njeri Jeri twenawe kore warugaga metuko Waigaga kihingo-ini kinya turikie wira Ringi ukaruga githeri ukohana karatathi gia ciringi Gacukari uria wa tene wathi wa mbeca inyanya Iwega thie nawe njeri Adikwa kwa matatu njeri niguo amenire Njeri ukiriganirwo no kurima ndirarima Kirwo nĩ rika rĩaku ndani mboi cia matatũ atene ngũiya maiyaga nyingĩ nĩ anyuya bangi na marĩa ngarũrũ ndo nyingĩ matire kĩene Iwega thiĩ nawe njeri Ketutigane mwendwa hatarĩ ũru njeri No twana twakwa njeri ndĩngatũiyĩra njuma Nĩguo gĩthiĩ
Friday. Ni kunanuka leo Friday. Sasa kunanuka Friday bana. Wenda konjeri maendia city. Ene ondiga kenguhe kiwa mweno. Tukanariga nero nimaiga makore mwendo ndanaura niguo turere twana tuutwito nawe niwega thiĩ nawe njeri. Smell wa kanyajana ni auga nema ni kunanuka Friday. It's starting to smell like a Friday. It is now smelling like Friday, isn't it? Yes, na runde rwa Salim na hero ni gukuite hero bade asaria rwa Salim na ndikane ruo ruru mwathani Ngai. Ndikane ruo ruru. Urata kore wale ori ikereri yako asa tiro ruru matama kariboro rwetagwo me rwinetwo ni mundu gwetwo Rugweti na Rugweti rwimbo ru ainite ri rugigicoka rugigikwo migambo nyako ndikane ruo ruru rwinetwo ni Rugweti hapana sio hii sio hiyo hapana rwetagwo mihang'o ya mbiri Ngai mwathani Ngai rwimbo rwathire ku mwathani na rwinetwo ni Francis original Francis ya original Francis Rugweti yari rwimbo ruru ruru ni ruo original rude acaria rwa Salim mokode angari me amonde watia arada okwareria watia koratara enane wakire wawomokia akiri madanya mangoro magwerigeria tira amakade acaria remix na ndiraruo nama riu ri ni njeke atia nie na ndiraigua vio weekend yakwa de sasa nilifanya nini bwana ai sisaidie mimi bwana kama niguo Ngai. Anyway, santeni sana. Thank you mono. Urathie nambere na gututhikiriria. Urathie nambere na gutuigua wi haria ukiri. Ririkana ndenda gukorwo ngineana mbeca ciringi 2,000 na cineana thiini wa ndagika 12 iroka 2,000 Kenyan shillings. No guguthaitha ndiraguthaitha. Ona ngikuneaga mbeca ici ri ndugwitikire nawe gwika kaundu ngunengererie kindu kiega ni ndiakenda ngunengererie kindu kiega wiguite wina ngiri cigana ona ri ugikorwo wi sawa muno ugikorwo wi fiti ugikorwo wi sawa nawe ure ndiramenya gwika atia rwimbo ru ni ndarwaga vio na niguo manguiguaga vio nguiguaga maruru ingiraga kuruo no muthe he mundu wanjitia rwimbo ru na ndaikara uguo ndiraruo na ndarwaga vio riu ngugika atia ni asa tiruo ruru sio hiyo bitagwo mihang'o ya mbia ndaigua uru reke njuge atiriri ndaigua uru tondu ningubangite ninguruona no riu ni rwakiaga sasa nifanye nini hari undu ungi tungigika tongiikarire uguo na nie ngikiuga riu ni atia riu aya ninguikara thi ndirucarie wega anyway 22989 22989 unginjariria unjira atuthikiriria mwenaga ningukena nigukuigua na nigucokia ngatho hinya *779# *779# gehinya *779# nigukena gukoni kwa Inooro 22989 tigitie ndagika 10 tuneane 2,000 uracienda *779#
tugambe toranĩrie maremũrũrie akoya ndũkareke rũĩo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia tumena mwathani ndũkareke ũkumane awaite gwathĩire atharĩkanire nao mũthenya mũgima nakũwakire gũtuka atacitoretie kĩmũrũgamĩria riũa aiyũkia ũhotani agĩtoria thũ ciake nginya gĩcika nakuoya ndũkareke rũĩo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia tumena mwathani ndũkareke ũkumane awaite gwathĩire Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real deals. Nimekuwa nikikula, ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki.
Ingia shabiki.com ucheze GTX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kadege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda juu. The highest multiplier ndio itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ino give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Batenge maini oikuruka mekunine ona kamutuka nyaweruni hariya hoza wagi no ginya wigwa mugambo wa Inoro FM mwikari wa Nairobi na isigerera ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM mwikari wa Nyeri na isigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mwikari wa Murang'a na isigerera ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM mwikari wa Nanyuki na isigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mwikari wa Nyahururu na isigerera ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM mwikari wa Nakuru na isigerera ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM mwikari wa Eldoret na isigerera ciayo uratunyita kugerera 107 FM Shesheni hamwe nawe.
so baretagwo mutikajikia rwa John Joseph Kariuki wa Kiarutara ndenda riu kwamba kuneana mbeca ndere kwamba kuneana mbia nigetha ona inyo mutiga ikaikanie mwambe mutige guikaikania mwambe mutige gwika atia guikaikania aya ni ndandika wega kweli ni atia ndiradika nyandike na ndenda gucaria muthuri witagwo Manako Macharia Elijah. Manako Macharia Elijah. We cannot complete the call as that. Ni atia muranjira ri tucarie Manako. Manako Macharia Elijah. Manako Macharia Elijah. Tuone kanto komunyitia Manako. Manako Macharia Elijah. Acha tutafute yeye Manako Macharia Elijah. Sinebia de amwitira Macharia. Macharia nduoe thimu haiya. Aya tumwite ringi rimwe arega tuneane kundu kungi. Tumwite ringi rimwe. Manako Macharia Elijah. Waga kuoya rita riri ni uguo. Ndicineane kungi. Manako Macharia Elijah. Uyu arega kuoya no ungi ngunengera mbia. Yes, kogwa biriria guthaka gikondu guthakite no ko ni we ngunengera. Uyu ndaronekana ta arokira. Manako Macharia. Cio ni cia murega. Ucio toro ni wagithie na mbere riu ri ni agikome muthuri. Muthuri ti Manako ri. Muthuri ti Manako Macharia ri. Ucio ni cia rega. Reke tunengere ungi. Bia ndingirara nacio. Wewe ici ciathie kwi muhiki riu. Uretwa Alice. Acha tupatie Alice. Tuone kana Alice nake ni ekunyita. Alice wa Mbui wa Ng'ethe. Wacha tuone kama tutapata yeye. Ni ngiri igiri turetanira ma. 2000. Ije turetanira. Ndakemenya kana sieda kana kurathi atia kana ni hau. Kamutarenda mbia ciakwa. Igirithio ici.
Irenda mbeca kana nĩ atĩa? Kũrathiĩ atĩa? Na nĩguo gwĩthũkũ. Hello? Alice? Kwerwo atĩa wĩ mwega? Ona niĩ ndĩ mwega biũ. Njĩtagwo Cohi wa Ithe Faith na gũkũ nĩ kwa Inoro. Na ndĩrenda gũkũria kana nĩ ũkũingĩrĩte gwa Cheza. Nĩ ũkũingĩrĩte? Wĩtagwo Alice Wambui wa Ng'ethe. Rĩu rĩ tikĩo ndagĩgwĩta ngũnengere ngiri icio 2 ndaikia thimũ-inĩ yaku Alice. Ndĩraigua toro ũkũhotete gũkũhota. Uma toro biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri ũyũ Alice witũ? Ate? Rwai ĩno ĩ haha. Good. Rĩu rĩ niĩ ngũkũrekia ũthiĩ na mbere na gũgĩkoma. 2,000 wĩ nacio thimũ-inĩ yaku. Thengiũ mũno nĩtwakena. Good. Ũciĩtagwo Alice Wambui wa Ng'ethe. Alice Wambui Ng'ethe. Tomũne ciake 2. Akona yake mbili. Rĩu harĩrĩria meciria twĩna wakiri ũgwĩtwo wakiri Ngũgĩ wa Gathu. Wakiri Ngũgĩ wa Gathu twĩna keithaa rĩrĩ rĩngĩ. Tuire newera tuteire wagine wakwa ndiari na mutuki nduguya ndiga thafari gatake menyonera
Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula, ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia Shabiki.com ucheze Jitex, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kadege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda. Juu, the highest multiplier ndio itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Wabatiri maini Oikuruka mekunine Ona kamutuka nyoheruni Haya hodha wagi Noginya wigwa mugabo wa Inoro FM Moikari wana nyuki Naishigerera shiayo Uratu nita kogerera 97.8 FM Shesheni hamune nawe
Samwanda irembia kayusho Sapatare yana igana Nasio manesia kwa lero iga Ito manesia kwa tara Tara ndio vikiona wega Jukuaga vike tara Tara ndio vikiona wega Jukuaga vike Johnny One precious gadgets Itaikara Salimika Sam Nekikawa matangidira Atwaria madhuire noriu Nemokeria jano Teraigua Mukinyeto agu Nemoina Kamasiorire thi Teraigua Mukinyeto agu Nemoina Kamasiorire thi Atwaria Autuaga moka Akwama Chigade jobani Nemero Matike mohota Enyeda Tarenangi komi Nakiua Ekumananguli Nare Noe kwini yako Nakiua Ekumananguli Nare Noe kwini yako Rimsas Rimsas No break No break Naciones yako Nekuinire kwini yako Nagendete Tuma yake Umenye nimenyala Nagendete Tuma yake Umenye nimenyala Oh yes, saruleta kwa Joe wetu. Wetu mbogejera thimutio Joe wetu. Najua tu. Very nice. Renito ne kada itako kama na wajeni watukinyiria we karibu thaa ici thaa inyanya. Tigetie ndagika 12 thaa inyanya tigetie ndagika 12 na thengi muno warathie na mbere na gututhikiriria we uratuigua we kuria guothe uri we mtu ya nguvu. Wewe ni mtu ya nguvu kabisa na asante sana ni kunyandikira kuria kwa 22989 na thengio ni tondu wa kuingira kuria kwa star 779 hash ndathie ngikuririkanagia ati wakiri twe nake ithaa riri ringi twe na wakiri Ngugi wa Gathu turari horo wa Bill of Rights ni kuririkana twambiririe nderetio ringi so ndenda tumerikiririe Bill of Rights etha tumenye iguthiaga atia sawa 22989 kiuria ungikorwo wina kioro giothe no guturia na wakiri ni egucokia. Are we together? Maisha makora ya tumite nyaje korea mekoka kunywa maso ifangi mare maisha makwa kunywa maso ifangi mare maisha makwa niga kimudi onyo kege chaini dawa mizinga teni go ari kadire nimanenda litete kweli wendo tulimo nimanenda litete kweli wendo tulimo Kenya lala que dale tuindo twako anyona ya vendo kona dio nerira Tokina que ando chesino gotia Yakawa mwano siona nieno wetia Yakawa mwano siona nieno wetia Nigawa kimudio yo kege chaini Dawa mizinga teni go ariganire Nimaneda litete kweli wendo nyulimo Nimaneda litete kweli wendo nyulimo Aina tubros Tano quiero ganar Kenya la mono
Que no siguen que habla y que puto esa sia mira que diga la que yo ni si le visia vera uti one mwendo ita ute tiole vitoro ninge wona ita ute tiole vitoro ninge wona ya que mundi onge okege chini chini kama mizinga teni gwari ganere ni maneda litete kweli wendo nyulimo ni maneda litete kweli wendo nyulimo Gani wendo watu nyitila nyete Manikera nete maya gai nyete na kyo Nipoli mua kwa ngesiria ne wendo Namula ila hanga mungu vera takana Namula ila hanga mungu vera takana Ega waki mundi onge okege chini chini Kawa mizinga tene gwari nire Nemaneda litete kweli wendo nyulimo Nemaneda litete kweli wendo nyulimo Mawero pamuna ikuru Amari wase suwa bala Nyulimo Kaine mwigana nya adiga keika Nalurawa mweli agesa no karinata Asiara mwana kea na kinyama nyoro Akingato tagi dharia ni kiara ulera Akingato tagi dharia ni kiara ulera Naya waki muti onge okege chini chini Kawa mizinga tene gwari ganire Nemaneda litete kweli wendo nyulimo Nemaneda litete kweli wendo nyulimo Yumuno kwesi alikorona manani Toto nongerwara dinokora wali wao Mikike mbolisi hao kitoa wali hambu Na erengo meo dhimudekana ulere Na erengo meo dhimudekana ulere Naya waki mundi onge okege chini chini Kawa mizinga teni gwari ganire Nemaneda litete kweli wendo nyulimo Nemaneda litete kweli wendo nyulimo Yona deka Eiberia wambu Waikire fashion deka Tukuni ya buko Karibu Batenge maini Oikuruka mekuruine Ona kamotuka nyaweruni Haya hodha wagi Noginya uigwa mugambo wa Inoro FM Moikari wa Nyahururu Na isigerera siayo Uratu nyita kugerera 88.9 FM Shesheni hamwe nawe
kwa mukero shairwa worship adhimu ya kutasikiza tune hora star 860 star 278 hash. Kwa mukero shairwa worship adhimu ya kutasikiza tune hora star 860 star 278 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gũtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatario ta kĩenyũ ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Kariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgũthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Kwa mukero rũbohonokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ ya kutasikiza tune hora star 811 star 496 hash. Kwa mukero rũbohonokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ ya kutasikiza tune hora star 811 star 496 hash. Zerereka uyo nĩ mũmbũro mũthuri mwega uyo no onekete tũrĩ no arutamĩire mũmbũthũko mwĩtata wathiaga wabici ya Kigo nginya tũkamba kuoya irio atũria mwarimũ mũingata nginya mũrĩ autu muoyayo mumo nĩ kũrenga mĩaka ngothi kwĩyũnũra naguo hunyo ũgatheũka ũrora kĩiko-inĩ tarĩ ngoko ya karĩti ĩra toria andũ makwandĩkĩre kana ũrĩ marahũrwo nĩyo kĩrare ngothi kũruga kũhũrana nokĩa icembe kũrũngara kĩoyoyo kĩa mayũ therereka onawe wĩikarĩte gwĩ Silent Listen na thĩinĩ wa Inoro ũgĩcerereka wega nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho na niĩ Kĩhiki wa Karĩndĩ wa Ndeithi na niĩ Simon Kamonde nĩ gũtherereka kũberereka atakĩberereki Inoro Shesheni hamwe nawe ukurite urete na igoro nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga gwĩkũrũkĩte ũrorete nathi. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona inuka nĩcioka itingĩwĩnainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩtũtĩraga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩaria mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩtũkoretio mũno nĩtũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ ũguo redio ya Inoro nĩĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. John.
ngenda kwamba kurugamia rwa mundu witwo John Mbugua rwitagwo ni Wejese na ru no ndi guthakira koguo undirikani ugathi ukiandikaga handu ndauga ni nguthaka nigetha riri ona nie ngitigirire ona we ni wakeigua wega ngwiria ni Friday no nginya maundu makorwo me sawa sawa riu ri wakiri ndakiri haha nigukwirite wakiri ikihanda tha 8 haha na wakiri mta wakiri waracuria. Good morning wakiri. Good morning Isoi. Kwero atia gatiri na oru kuria ruiru no uratungatira andu aya. Yo. Twagikena ni gukuigua na twacokia ngatho. Thank you. Karibu sana. Ndenda ugeithie muthikiririe. Wona wa mugeithia nigetha tugithie na mbere. Twari na conversation njega muno last time Niguo. Tukiaria uhoro wigie kindu gigwitwo Bill of Rights. Niguo. Ngwiciria niho tugukorwo tugikioerera wona warikia gukorwo tukiaria kana wona warikia gukorwo ukigeithia andu aya. Niguo. Karibu sana. Thank you Sean. Na ninguri ikinya riri mbere kugeithia thikiri to othe ainoro kuria mangikorwo mari. Niguo. Ni njitagwo wakiri Ngugo wa Gathu. Niguo. Na ndutagira wira wakwa kuria Ruiru. Wa go practice watho. Namba yakwa muthikiriria ni 0722 64 65 79 na no muthikiriria no angienda kongora no wandore kundu gwitagwo Ruiru town. Nyumba itagwo CK Business Center. Niguo. Ngorofa ya kana room 157. Good. Karibu sana muthuri uria ugwitwo Gathu wanjirire muthetagwo Gathu wa Jomo Jomo ni rinjikagia iguru muno anga ndimenya ni atia Jomo ageithike na muthuri ugwitwo Gathege. Muthuri ugwitwo Ruto wa kuria Kiricho. Jau wa kuria kundu gugwitwo Siaya. Andu acio riu ni getha matikauge hihi mutina tugeithia. Karibu sana. Twatigeire ni twaritie muno horo wa ihoto. Ngwiciria na debate ino kana conversation ino ya gutuhigia wakiri roka hega muno tondu nyonire to muthi taririo tugukungwagira miaka 16 ya katiba ino. Neira turakungwagira miaka 16. Na ngwiciria na ngiona taarifa hau ndeciria ngangwambiriria na kuria wakiri atiriri. We ukirora ri to wi ukiri hau na ni woki uyu uria guthiaga ri. Muthuri ungenirie muno tukuonaga news na kairitu gakwa na muthuri ucio ndiye kuhonjetwo ku cia kuria Inoro TV akiuga mundu uria hititie muno ni kwa gukinyaniria maundu mendekithia ma katiba ni muthigari na nie ni thekire ndakiuria ndeyuria by the way ndeyuria tiriri no wagirire gukorwo agikinyaniria katiba to ni athondekirwo ri ni yao ni yakwa ni ya muthigari ni ya igoti ni ya president ni ya katiba ni ya mukenya wegida muthigari na president na mundu othe no mukiria andu aria yathondeketwo igore gi protect muno ri ni muno wanjiko ni ni nawe ti president ti muthigari na tia doki kiria tia doki ado na teta ruling class kana politicians ni kila mtu ni kila mtu muno wanjiko tondu no na wanjiko no waugire mathonde kuguo mahana na ni njuge ni tukinyukite ikinyire muno kuma riria katiba ino yathire na mbere katiba ino yathonde yatigire twaheo ni Mwai wa Kibaki tondu maundu maingi muno ni magiragiririo ni igoti moru ma kuhinyiriria wanjiko kone katiba ringi matangihota kugiririkira. Koguo ni turicarie ihinda tukorwo tukimirora o kaundu kegega. Kuri andu aria maikaraga ringi makauga hihi ona tondu irero ni atuigireire murigo wa kiria devolved units
maundu macio debate ikoragwo ciho niguo no twikinye handu nawe utwerethere ni ndigutwara ukahora niguo nyogitwire katiba icenjagio atia niki gitumaga katiba icenjio niguo ikoragwo ni makinya mariku mafuatagwo nigetha gutwike ni gwakinya kindu gikatiba ni acenjia no nginya ni miaka ihetwo ati no nginya ikare yambe rute wira nigetha tuge ni tugwiciria gucenjia so twikinya hau no reke gwitikiria tucoke o haria twari ha Bill of Rights nigetha tukinye makinya macio na turikiririe nigetha kiumia kiria kingi Ngai ateithia twambiririe kindu kieru niguo no muthi tondu ndio tukurikia horo wa nyamu ici ri ni tukugeria kuria muthikiriria uria andu a kawaida mathia igoti-ini makigiriria katiba ikienda kuhinyĩrĩrio kana maundu thirikari ikigeria gwika maundu mugaru na katiba ni tukwarĩrĩria ũhoro ũcio na tukwĩra andũ ũhoro wa macira maigana na matwarĩtwo nĩ andũ a kawaida tahe muthuri wetagwo Okiya Omtata muthuri ucio angadigũcia nĩ gũkĩaga kiumia kĩmwe atarĩ igoti-inĩ ona tiga ingĩrĩra rĩu senate rĩ niguo muthuri ucio magoti nĩ amahũthĩra we Iwakiona kesi ya mbere ya turarĩrĩrio yake kesi ya mbere ya twina yothe ici rĩ niguo ende yake na nĩ tũgũkĩona ũrĩa ugire na ũrĩa eraga igoti ũrĩa kĩrĩa atongoria marenda gwĩka kana ũrĩa president arenda gwĩka mena parliament na akĩra igoti nĩ mũgarũ na watho na igoti rĩkiuga nĩguo nĩ mũgarũ na watho no nĩ tũgũgĩkinya hau rĩu tũthiĩ gĩcunjĩ gĩa 44 nĩyo twĩtaga article 44 nĩguo na tondũ twatigĩrĩire article 43 nĩguo twereire andũ katiba nĩ ĩhete andũ ihoto cia ũtonga na mĩtũrĩre ya andũ na tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kĩhoto kĩa kũrigitwo na kũheo ũgima wa mwĩrĩ kĩhoto gĩa nyũmba njega kĩhoto gĩa ũtheru kĩhoto gĩa irio cia kũigana kĩhoto kĩa maĩ matheru na ma kũigana na kĩhoto kĩa ũgitĩri na mĩtũrĩre nĩguo na tũkiuga nginya katiba ĩno nĩ ĩhete mũndũ kĩhoto gĩa gĩthomo hau nĩho twarĩkĩirie nĩguo rĩu tũkwambĩrĩria na kĩhoto kĩa rũthiomi na mĩtugo kĩhoto kĩa rũthiomi na mĩtugo ĩyo nĩ article 44 rĩu kauga atĩrĩrĩ o mũndũ arĩ na kĩhoto kĩa kwaria rũthiomi rwake na kũrũmĩrĩra mĩtugo ya rũrĩrĩ rwao angĩkorwo mĩtugo ĩyo rĩ nĩguo ndĩrĩ mũgarũ na watho rĩu nĩ harĩa meragwo atĩrĩrĩ mwĩna right ya kĩrĩa mwĩna kĩhoto kĩa gũbuata kĩrĩa culture yanyu kana kĩrĩa rũthiomi rwanyu gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra atĩ ndwagĩrĩirwo kwaria rũthiomi rwanyu rĩu nĩ ũkoragwo ũhetwo kĩhoto kĩu no ũthiĩ ta rĩu guo mangĩthiĩ rĩngĩ magĩrĩrie kuga rĩngĩ mwana ndagĩrĩirwo gũbundithio tondũ rĩu nĩ njũĩ gwĩ icigo mwana akĩingĩra cukuru ambaga gũthomithio rũthiomi rwao rĩu ũguo nĩguo katiba ĩkoragwo yugĩte kana watho ũrĩa mũnene ũkauga no mũhaka mũndũ wothe na kĩhoto kĩa rũthiomi na kũgerera mĩtugo na gũbundithio mĩtugo ya rũrĩrĩ rwao haya nĩ article ĩyo ĩngĩ nayo ĩbuatĩte nĩ article 45 nayo nĩyo yugĩte mũndũ arĩ na kĩhoto kĩa mũciĩ na kũhika na kũhikania na rĩu haha rĩ nĩho ngwendaga mũthikĩrĩria amenye atĩ kĩrĩa watho mũnene yugĩte atĩrĩrĩ katiba itũ mĩciĩ nĩ mũthingi wa rũrĩrĩ andũ erĩ agima mũthuri na mũtumia mena kĩhoto gĩa mena ihoto ciganaine ũhiki-inĩ rĩrĩa mahikanĩtie gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kuga atĩ niĩ nĩ mũthuri niĩ nĩ njagĩrĩirwo gwĩka maũndũ mana nake mũtumia kauga hapana niĩ nĩ mũtumia inyuothe mwĩna kĩhoto kĩiganaine rĩrĩa mwĩ kĩhiko-inĩ nĩguo ũguo nĩguo watho ugĩte koguo gũtirĩ mũndũ atĩ mwenderere nĩ kĩrĩa gũkĩra ũrĩa ũngĩ okay
na kihoto gĩgĩkorwo gĩkĩiganu tondũ nĩkĩo rĩu gĩkoragwo gĩthiaga gũgathiĩ atarĩ mboko kũrĩ indo mwagũra mũhikania hĩndĩ ĩyo mũhikanĩtie rĩ indo icio mwagia tarĩu indo iria cohi ũngĩgĩa mwĩ na andũ aku rĩ mũkũngĩthiĩ Ngai God forbid rĩngĩ maũndũ mage kwagĩrĩra rĩ indo icio nĩ ũthiaga ũkonia kĩrĩa igoti atĩ indo icio wahotire gũcigũra rĩrĩa kana mũtumia waku ahotire gũcigũra rĩrĩa mwarĩ ũhiki-inĩ kana rĩrĩa mwahikanĩtie na koguo indo icio nĩ ciagĩrĩirwo gwĩka atĩa kũgayanio na mũigana na ũigana-inĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kuoya kĩmene gũkĩra ũrĩa ũngĩ tondũ indo icio mwagũrire inyuĩ rĩ rĩu tũthiĩ kwĩ article 46 yes nĩwe gũkoragwo ĩheanĩte nyamũ tugaga nĩ consumer rights kana ihoto cia mũgũri na mũhũthĩri wa indo nĩguo rĩu gĩkĩ nakĩo gĩkoragwo kiugĩte atĩrĩrĩ raiti ĩno nayo kĩhoto gĩkĩ nakĩo gĩkoragwo kiugĩte atĩrĩrĩ mũgũri arĩ na kĩhoto gĩa kũheo indo njega ũhoro wa wĩgiĩ indo icio na kũrĩhwo angĩkorwo nĩ agũra indo njũru nĩguo tarĩu ũngĩthiĩ ũgũre rĩngĩ indo citarĩkinyĩtie gĩkĩro kĩrĩa kĩandĩkĩtwo rĩ wĩna kĩhoto gĩa gũthitanga thirikari na gũthitanga mũthondeki wa indo icio na nĩ ũgwĩka atĩ nĩ ũkũrĩhwo tondũ nĩguo article 46 yugĩte haya wende kĩhoto kĩngĩ nakĩo nĩ article 47 nĩkĩo tugaga na gĩkĩ nĩ kĩhũthagĩrwo mũno nĩkĩo tugaga nĩ fair administrative actions kĩhoto gĩa ciĩko cia ũtongoria irĩ na kĩhoto nĩguo fair administration yani I think nĩ ũguo wamĩtarĩria ũgatuĩka atongoria nĩ magĩrĩirwo gwĩka maũndũ na ihenya na kĩhoto marũmĩrĩire watho na mahe andũ itĩna cia matua mao nĩguo yani magĩtua gwĩka ũrĩa mareka mona maheane gĩtũmi gĩa gwĩka maũndũ mau gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gwĩka atĩ tarĩu ũrĩa gũthiaga indo na tarĩu thaa ici no ũthiĩ ũkore rĩngĩ nĩ ũrathiĩ rĩngĩ gwĩ cibũ kana gũthiĩ gwĩ borithi mũngĩthiĩ gwetha services iria manengeretwo tarĩu nona borithi kana cibũ nĩ makoragwo mahetwo maũndũ nĩ makoragwo mahetwo ũigĩrĩrĩki mũnene wĩgiĩ ũhoro wa security ũthiĩte kũu ũkĩenda ũteithio magĩrĩirwo gũkũhe kĩhoto na ihenya na meke maũndũ marĩa ũrenda na ihenya na marũmĩrĩre watho na maheane gĩtũmi gĩa kwaga gwĩka maũndũ mau ũrĩa okorwo nĩ marega gwĩka haya hena ĩngĩ nayo ningĩ ĩkoragwo ya bata mũno na nĩ ĩhũthagĩrwo mũno magoti-inĩ o article 47 nayo nĩ 48 tugaga access to justice kĩhoto gĩa kũheo kĩhoto maugũ kuga o mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo gũkinya igoti-inĩ kana handũ hangĩ ha kũheo kĩhoto atekũgirĩrĩrio nĩ mbeca kana ũthĩni rĩu ndwagĩrĩirwo kũgirio gũthiĩ igoti-inĩ atĩ tondũ ndũrĩ mbeca nĩguo tondũ igoti narĩo rĩagĩrĩirwo gũkũhatĩrĩria mũndũ wothe nĩ arahota kũrĩkinyĩra nĩgetha akĩheo kĩhoto aya ĩngĩ nayo kumia tuge kumia 47 rĩ na 48 nayo ĩngĩ nayo tũrarora rĩ nĩ ihoto cihũthĩkaga mũno Kenya na nĩ njega mũno nayo article 49 nayo yugĩte kĩhoto kĩa mũndũ mũnyite nĩguo right of arrested person rĩu omekauga o mũndũ mũnyite arĩ na kĩhoto gĩa kũmenyithio kĩrĩa anyitirwo kĩhoto gĩa gũikara akirĩte kĩhoto gĩa kwaria na wakiri nĩguo kũrehwo igoti-inĩ na ihenya kũheo mbũndi kana mbĩiru kwaga kumbũra ũhoro ũngĩmũthitanga haha nĩ harĩa tugaga andũ agĩrĩirwo borithi matiagĩrĩirwo gũkwĩra ũrekondi statement okorwo ndũrenda magĩrĩirwo kwamba gũkwĩra atĩ na gĩkĩ nĩ kĩhũthĩkaga mũno nginya magoti-inĩ magakwĩra nĩ wagĩrĩirwo gũikara ũkirĩte tondũ wothe ũngĩarire wĩ hau police station-inĩ no ũhũthĩke ta evidence igoti-inĩ
na kĩo gĩkĩ nakĩo na ningĩ nĩmũkauga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ arĩ na kĩhoto gĩa gũtwarwo igoti-inĩ thĩinĩ wa mathaa 24 kuma anyitwo. Okay. Abore kiu kia hau ũguo arabu ngũrie wake. Mũico nayo nĩ kwaga gũikio thero angĩkorwo mahĩtia make no arĩhe faini. Na kĩoho kana kĩoho kĩrĩa ngĩoho gĩtingĩikara mĩaka nĩ gĩa thĩ wa mĩeri 6. Nĩguo. Kĩũria kĩrĩa ndĩroria nĩ rĩrĩ. Ndanaigua gũkĩrwo atĩrĩrĩ ũngĩkĩrora ũrĩa rĩngĩ andũ maheanaga ng'ano gũkũ mitandao-inĩ nĩ ũkũigua mũndũ akiuga niĩ ndanyitirwo ndatwarwo borithi kana ndatwarwo tuge ndanyitirwo nĩ DCI na tondũ nĩ mendaga information fulani kuma kũrĩ niĩ rĩ makĩnjugurikĩra wega no ĩkũhe ũrĩa ũkĩhũragwo makĩhũra na makĩnjĩra njuge thĩinĩ wa constitution na thĩinĩ wa kĩrĩo right yo wari ũhoro wayo rĩ nĩ harĩ handũ tuge njiguaga ta inyuĩ mawakiri mugaga atĩ evidence ĩngĩrutwo na ĩrutwo na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega ti admissible thĩinĩ wa ta rĩu ingĩnyitwo rĩ nĩ njũĩ kaũndũ ta tũgĩthoma rĩu wandĩki-inĩ witũ wa mohoro rĩ twĩragwo I am not ndibatairwo nĩ watho gũkorwo ngĩheana source ya rũgano rwakwa ndingĩbocwo kuga so ingĩnyitwo rĩ njĩkĩte rũgano ndwarwo handũ keheri-inĩ hinywo kidogo ngorwo nĩ ndaheana ũhoro ta ũcio rĩ what happens borithi he handũ mahetwo rũtha rwa kũhũthĩra those unorthodox methods ũguo kĩrĩ mũgarũ na watho na rĩu no ngĩthi rĩu ngĩetha wakiri mwĩrĩ ũguo no mũhe rũgano rũu wega rĩ ona ũngĩkĩrekererio nĩ ũkũrekererio tondũ tugĩte nĩrikana tũkĩambĩrĩria tugĩte atĩrĩrĩ kũrĩ ihoto citeheragio nĩ watho kĩhoto kĩu ũkoragwo hetwo ũgũrũna ũgĩaga kĩhoto kĩu kana wĩyathi ũcio waciarwo na nĩho tũgĩria atĩrĩrĩ kũrĩ ihoto citeheragio ihoto ici ingĩ nyingĩ tũgĩrĩria ũhoro tũkiuga ihoto nyingĩ mũno na kĩrĩa na wĩyathi weheragio nĩ watho no tũkiuga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio wa kũhũrwo na kũrutithio wĩra kĩa hinya-rĩ iyo ndĩngĩeherio nĩ mũndũ rĩu ũngĩthiĩ ũhote kuonio igoti atĩ nĩ ũrahũrirwo mangĩkorwo nĩ makũhihinyĩte biũ na ũkonekana ũgathiĩ thibitarĩ na ũkahota kũruta rekondi ĩyo rĩ ta imagine na DCI ũcio no matige wĩra tondũ rĩu kesi ya thisi atĩrĩrĩ makĩhũra mũndũ makĩmũhũra piũ unfortunately agĩkua akua rĩ rĩu ona angĩhota gũkĩhota makĩria andũ ao makĩhota kuonania mũico arĩ moko-inĩ ma thirikari na nĩ kũhũrwo ahũrirwo imagine akompensetirwo mbeca nyingĩ mũno famĩlĩ yao akompensetirwo mbeca nyingĩ mũno nĩ thirikari na OCS mwene ũmwe ũrũgamĩrĩire kĩrĩa kĩu station ĩyo rĩ agĩikio thĩinĩ wa akĩohwo na manda koguo thaici tũraria nawe aracabu David penalty yani aikĩtio thĩinĩ nginya rĩrĩa president agacaini o kĩnyonga nĩguo rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ serious mũno ti ũndũ ũngĩthaka naguo arabu evidence ĩyo nĩyo ndakwĩraga atĩrĩrĩ jaji wĩtagwo Dr. Nixon Professor Dr. Nixon ũrĩa Ibunari ambaga gũkũria tondũ magĩrwo ta rĩu reke ngũhe ũrĩa gũthiaga ngwĩre ũrĩa gũthiaga na mbere wanyitwo nĩ borithi kĩũndũ wa mbere makwĩraga nĩ makũnyitĩra makũnyita magakwĩra atĩrĩrĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kwaria tondũ ũngĩaria ũndũ wothe nĩ kĩrĩa na maũndũ marĩa ũngĩaria haha rĩu twĩ gũkũ police station rĩ no matuĩke evidence igoti-inĩ rĩu ũcio rĩmwe ũyũ nyitĩtwo ngiuga nĩ ũrenda gũkonfess rĩ
he mutaratara ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ watho na nĩ maũndũ mau akwĩra tarĩu ngiuga nĩũrenda gũkonfesi-rĩ maũndũ mau mothe nĩ ekwandĩka nĩgetha akonia igoti-inĩ nawe ũgasaini na ũngĩenda kwĩyandĩkĩra statement nĩ ũkwĩyandĩkĩra no rĩu ũngĩthiĩra igoti statement ĩyo nĩ gwĩka atĩ nĩ kwĩyandĩkirwo nĩ kũhũrwo wahũrirwo nĩgetha wanyi na makĩandĩka na makiuga nĩwe wa konfesi-rĩ kana nĩwe ũrenda kwandĩka-rĩ evidence twambaga kũmĩeheria rĩa mbere twambaga kũmĩeheria biũ twakamba kuga ndĩkahũthĩke tondũ yoetwo mũgarũ na watho nĩguo ona mangĩaga gũkũhũra na uge nĩ ũrenda kwandĩka na maĩ gũbuata mũtaratara ũrĩa wĩtwo nĩ watho-rĩ na mũyo twĩ ta mawakiri twathiĩ igoti-inĩ twambaga kũmĩeheria twĩ wakiri waku gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũgũtoca nĩ twaugire ũguo atĩ nĩgetha a-extort kĩndũ gĩgwĩtwo information kuma kũrĩ we gũtirĩ yambaga kweheria ihenya mũno good ngwĩciria hau nĩ watheria wega wakiri nĩguo tũthiĩ na mbere aya rĩu tuma kĩhoto tũkuga ihoto icio nĩ cikoragwo cirũgamĩrĩirwo mũno nĩ watho na nĩ ciroragwo kaingĩ mũno nĩ majaji na magistrate rĩu kĩhoto kĩu kĩngĩ nakĩo rĩu nĩkĩo tũgũthiĩ article 50 na nĩ njugire kumia 47 nginya 50-rĩ nĩ cihũthĩkaga mũno rĩu na article 50 yugĩte fair hearing and fair trial kĩhoto gĩa gũthikĩrĩrio na gũcirithio na kĩhoto nĩguo ũguo mũndũ nĩ agĩrĩire gũthikĩrĩrio mbere ya igoti kana baratha ĩrĩ na wĩyathi na ĩtarĩ na mũthutũkanio rĩu tondũ ndona handũ ngĩthiuga twarĩtwo tarĩu igoti rĩngĩ rĩu igoti rĩragwo atĩrĩrĩ rĩrĩa gĩthirwo kuonania nĩrĩracira cira na kĩhoto rĩngĩaga kuonania nĩrĩracira cira na kĩhoto twĩ mawakiri nĩ twĩra magistrate kana igoti rĩu rĩweherie tũthiĩ igoti rĩronania nĩrĩreka atĩ nĩracira na kĩhoto nĩguo nĩho tugaga atĩrĩrĩ justice ndĩagĩrĩirwo gwĩkĩka yagĩrĩirwo kuonania nĩ ĩrekĩka kĩhoto kĩagĩrĩirwo gwĩkĩka kĩagĩrĩirwo kuonekana nĩ mũndũ wothe nĩ kĩrekĩka rĩu tũthiĩ article 51 ĩno nayo nĩ ĩbuatagĩrĩrwo mũno nĩ ituga rights of a detained or imprisoned person ihoto cia andũ manyitĩtwo kana mohetwo njera nĩguo mũndũ ũrĩ njera ndatigaga gũtuĩka mũndũ kana gũtiga kĩhoto gĩake gũtiga ihoto ciake ciothe nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ ũikĩtio thĩinĩ kĩndũ wagĩrĩirwo kwehererio peke yake no freedom ihoto ici ingĩ ciothe twarĩrĩire ta ciake kwaga kũhũrwo gũthikĩrĩrio kũheo irio kũheo maĩ gũkoma handũ hatheri ciothe ciagĩrĩirwo gũkorwo wĩ nacio ona ũikĩtio thĩinĩ nĩguo rĩu tũthiĩ article ĩyo ĩngĩ ĩtagwo article 53 rĩu tũkwarĩrĩria ũhoro wa rights cia andũ cia special group rĩu rights tũkwambĩrĩria na article 53 yugĩte rights of children ihoto cia ciana rĩu ciana nacio nĩ cikonona ciana rĩu ciraborwo ta category ya special group tondũ rĩu tiga gũkĩheo ihoto icio ingĩ cikoragwo cihetwo andũ angĩ nĩguo ciana nĩ ikoragwo cihetwo na nĩ cikoragwo ciongereirwo kinya ihoto ingĩ tondũ nĩ ciana makerwo no mũhaka maheo rĩtwa na ũraiya no mũhaka maheo gĩthomo no mũhaka maheo irio na handũ ha gũikara no mũhaka maheo ũrigitĩri mwega nĩguo no mũhaka marorwo nĩ aciari arĩa twĩtaga parental care na kũgitĩrwo kuma kũnyamario nĩguo protection from abuse haya tũthiĩ kwĩ article 54 nayo no special group rights of a person with disability nĩcio tuga ihoto cia andũ marĩ na mawathe na marĩ na mawathe ma mwĩrĩ kana meciria nĩguo makauga kĩrĩa andũ othe marĩ na mawathe-rĩ either ma meciria kana ma mwĩrĩ-rĩ nĩguo nĩ makoragwo na kĩhoto na ihoto cia
wikara wega kuheo githomo ukinya kuri mawira na utungata akwaria na kuiguana na kuigana na andu aria angi na kuheo indo cia kumateithia niguo tari mundu ina mawathe ni aheagwo mungithi gwika interview nake kana muthiite handu ni aheagwo priority ya mbere tondu hatari apart from kiria ihoto icio ingĩ cio nayo yathi icio twarĩrĩria rĩ niguo nĩ makonsidagwo tondũ metagwo kiria special group haya special group ingĩ nayo ĩtagwo ihoto cia anake rights of the youth rĩuga anake nĩ magĩrĩirwo kũheo gĩthomo mawĩra na mweke wa kũruta wĩra na maũndũ na gũtungata na kũrutĩra mũingĩ wĩra matekũthutũkanio atĩ tondũ nĩ anake kana nĩ andũ ethĩ rĩu ĩngĩ nayo nĩ article 56 nĩ rights of minority na marginalized group ihoto cia ikundi nini na andũ marĩa makoragwo yani marĩa nini nĩyo yugĩte atĩ they have rights for representation, education, employment, culture, water, healthcare na infrastructure marĩ na ihoto cia ũtungata kũheo gĩthomo, kũheo mawĩra kũrũmĩrĩra mĩtugo yao, kũheo maĩ na ũrigitani na mĩthingi ya maendeleo niguo article 57 nayo nĩ rights of older person kana ihoto cia andũ arĩa akũrũ andũ akũrũ nĩ magĩrĩirwo na kũheo gĩtĩo kũrigitwo na kũgitĩrwo kuma kũnyamario niguo rĩu mũndũ wothe ndagĩrĩirwo gwĩka atĩ kũhinyĩrĩria tondũ nĩ mũkũrũ rĩu tũcoke rĩrĩ twarĩrĩrie hanini harĩa tũkwarĩtie nawe harĩa ũguo tũkuoete ũhoro wa ihoto iria itagĩrĩirwo kuoywo nĩguo tondũ nĩ ũkwarĩtie hau nĩ wega tũkahutie hanini tukauga kia mbere ni freedom from torture wĩyathi wa kwaga kũnyamario kana kũherithio kana kũherithio nĩ mũndũ nĩ ũndũ wa na ũndũ wa ũkurutu nĩ harĩa gũkwĩrĩte rĩu harĩa uga atĩ mũndũ nĩathi kũrĩa athondekwo nĩgetha aheane wĩra nĩgetha aheane ũira rĩu ũngĩhota kuonania ũguo kĩhoto kĩu gĩtiheragio nĩ mũndũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩoya gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩona kũngĩthia atĩ ona kũngĩthia atĩa gũtirĩ mũndũ na ũngĩthia wonanie nĩ kĩroirwo nĩ mũndũ wothe ta borithi rĩ ũhoro ũcio ũkoragwo wĩ mũritũ mũno mũno tondũ na nohota rĩu mũthigari twaragia nake ũrĩa andũ marangagia ũguo ĩ anjĩrire na angĩkora andũ borithi makĩrũa hau akorwo rĩngĩ nĩ kũrũa mekũrũa na nginya no anjĩra no ahũre thimũ o andũ ĩre tugaga rĩu nini etue nĩ mũrwaru tondũ anjĩraga kwĩ hĩndĩ arĩhire mũndũ na mĩaka ĩtandatũ yake kĩrĩa mĩaka ĩtandatũ mũcara wake ũtũrĩtio ũtinagio oro mweri tondũ mbeca iria mũndũ ũcio erirwo rĩenga 800 na kwa yanjĩra kwarĩ 2008 nginya 2016 iria njĩraga ndangĩenda tondũ ũrĩonire mũndũ ũcio athire igoti-inĩ akiuga nĩ arahamirwo na wahamirwo nĩ mũthigari wĩna kĩrĩa wĩna uniform na akĩonania nĩwe na tiwe warĩ njuti hĩndĩ ĩyo rĩu njĩraga mathiĩ igoti-inĩ ndahotire gwĩtetera tondũ nĩ mũthigari arĩhire mbeca icio kĩrĩa mbeca icio na mũcara wake atũrĩte arutĩte wĩra koguo ona ndangĩenda kũigua handũ atĩ araingĩrĩra atĩ kũhutia mũndũ angake aca ndangĩenda nĩguo tondũ nona kĩhoto kĩu ta article 25 kuugĩte mũndũ ndangĩrĩirwo kũnyamario mwĩrĩ kana meciria kĩhoto kĩu gĩtingĩerio arabu nĩ hena gĩtwĩtaga freedom from slavery or servitude wathi wa kwaga gũtungatĩra ũkombo mũndũ ndagĩrĩirwo gũtuĩka ngombo ya mũndũ ũngĩ nĩguo rĩu ũngĩthiĩ wonanĩte kwĩ hĩndĩ handũ ũrarutaga wĩra kĩrĩngĩ mwaka mũgima kana mĩeri igana na andũ arĩhagwo rĩ mũndũ ũcio ũngĩ nĩekwĩrwo agũgĩkĩre compensation na no athitangwo bado nĩ ũndũ wa kweheria kĩhoto kĩu na gĩtiagĩrĩirwo kweherio nĩ mũndũ kĩhoto kĩngĩ ndakwĩra nakĩo tũkwarĩrĩria ũhoro wakĩo na gĩtingĩeherio nĩ right to fair trial kĩhoto gĩa gũcirithio na kĩhoto
gutiri mundu wagiriirwo kweheria kihoto kiu no mwaka uciririo na kihoto na kihoto kingi nakio gikoragwo gia bata muno giteheragio na gitingieherio ri ni right to habeas corpus kihoto kia mundu munyite kurehwo mbere ya igoti kihoto kia mundu munyite kurehwo mbere ya igoti uyo mundu uri munyite ri ari na kihoto gia kurehwo mbere ya igoti niguo munyiti wake onanie muthingi wa watho wa kumunyita okay riu waru wako tuguthikiriria mundu atikiuga ati wagiriirwo kumuhinyiriria ati tondu nigetha arute information ri hau ni horu muno na ni ukuona kiria maundu mau ni matikoragwo memega muno na ona we muthigari no ute wira waku kana uturi urihite aho ngari ndungi ningi nguriganirwo ni kuga nona thiko ici katiba no yaugire mundu ega individual responsibility no menya tena mawatho mari maritu tondu wathitangaga ministry of interior kana ministry ya ministry ya rugamirire borithi ya security riu thirikari igatinia mbeca cia kiria muingi nigetha irihe mundu uria wahamwo riu gukionekana mbeca ni irora muno kana thirikari ikarema kuriha riu gutuika weka mahitia we mwenyewe weka mahitia we muthigari we ni ũrathitangwo person we ni ũrathitangwo person na mbeca ciaku nĩcio ihaga ngwĩciria hau nĩ hega kũmenya ũguo na tareke njũrie atĩrĩrĩ wakiri ngũkũhe tu ka mũhano kidogo na tuge ni he kaundu urendaga he cira winaguo unjigie kana nie twina nie ri ndina cira ndinaguo ukwigie na ni ndirenda evidence he evidence itari no ndiramenya ye office gwaku niguo ingetumana gwaku office gutuo nyone evidence iyo ri tungikinya igoti-inĩ evidence iyo ni admissible no ituĩke admissible angĩkorwo no nemwo kuonania ofici nĩwe ũratuire kũngĩmenywo nĩ niĩ ndĩratuire tondu gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrarĩ tuge nĩ kanyamu very unique nĩguo kanyamu gatangĩkorwo handũ hangĩ you know maybe something no nginya ngĩkorwo ĩ hau niguo cohi nĩ atua nĩ iyaka wakiri ngacoka rĩu ndware igoti-inĩ njuge cohi araugaga ndarĩ na kĩna na nĩkĩo gĩkĩ na ndĩrakĩrutire gwa kana wakiri araugaga ndarĩ na kĩna na ndĩratuire gwake na ndĩrakĩona gĩkĩ rĩu ndĩngĩtuĩka admissible tondũ nona rĩu njĩra wahũthĩra nĩ njĩra nona mũthingi wa kuona evidence ĩno nona nĩ mũgarũ na watho good hau niho ngwenda guka so ni hari kiria kiragwo muthingi uria uroni evidence ni njega iyo uronire ni njega no muthingi uria urahuthirire kuona kindu gigwitwo evidence yo ndunahuthira kiria ndunahuthira kihoto kana ndakire mugaru na watho ni kuri igoti ni riteanagiria indo ta icio iteanagiria icio muno matingĩtigira kundu watho ucio ndũngĩhuthĩka kiria evidence yo ndĩngĩhuthĩka igoti-inĩ tonona nĩ fact na to mugaru na watho nginya nĩ kiria nĩ mugaru na katiba nĩ criminal tondu we ũramire kwamba okay hau nĩ hega niguo nĩngwenda tũrore cohi tamirore ngwenda tũrore ũhoro wa tondu twarĩkie ihoto icio nĩngwenda tũrore ũrĩa kiria mũingĩ ũthiĩte igoti-inĩ na ũrĩa igoti rĩkoretwo magoti makoretwo makiuga he maundu rĩngĩ thirikari kana andũ arĩa mahetwo watho nginya borithi mahetwo watho nĩ kiria nĩ gwĩka maũndũ nĩ borithi na thirikari rĩ makĩenda gwĩka maũndũ mũgarũ na watho na ũrĩa igoti rĩkoragwo riugĩte rĩu twambĩrĩrie na kwĩra mũthikĩrĩria article 22 na kiria 258 ya katiba kana gĩcunjĩ gĩa 22 na gĩcunjĩ gĩa 258 gĩa katiba rĩ nikihete mundu wothe kiria hinya kana kihoto ya gutwara cira igoti-inĩ akiuga kihoto kana wiyathi kana gĩcunjĩ gĩothe gĩa katiba nĩkĩrenda gwĩka atĩ kweherio kana nĩkĩraviolĩtwo
na kutuika atiriri watho korwo ugithia atiriri he icigo icio twagweta mundu ucio to mwaka akorwo ni affected kana ni rahahamwo riu igoti magoti ni makoretwo makĩndikĩrĩra either watho unconstitutional no nĩ thirikari ĩkĩenda gwĩka ũndũ kana igoti rĩkandĩkĩrĩra decision yothe kana ikinya rĩothe rĩrenda kuoywo nĩ thirikari na thirikari including nginya parliament igoti rĩkauga watho ũcio nĩ kĩrĩa kana decision ĩyo ĩrenda kuoywo nĩ thirikari nĩ kĩrĩa nĩ unconstitutional ĩteanĩrio narua ate ne milioni na rĩu no tũkwĩrĩte tũkwarĩrĩria ũhoro wa kesi ya bairĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Okiya Omutata Okoiti agĩthitangĩte ake nĩ njono na andũ angĩ atano na rĩu no kwarĩ thirikari ya mũndũ wetagwo Uhuru wa Muigai wa Kenyatta rĩu andũ mangĩririkana wega rĩ Uhuru wa Muigai wa Kenyatta andũ makinyire makĩgeithania na kĩrĩa na mũtigairĩ Raila Amolo Odinga nĩguo na makiona rĩu tondũ magĩithania rĩ no magerie gũcenjia katiba nĩgetha mathondeke gĩtĩ nĩgetha nake Raila agĩikarĩre gĩtĩ rĩu magĩthondeka magĩka atĩrĩrĩ kĩrĩa ĩtagwo atĩa parliament rĩ parliament ĩgĩthiĩ ĩgĩthondeka watho yathondeka watho rĩ sorry he handũ twahĩtia hanini kĩrĩa watho ũcio waugaga atĩrĩrĩ nĩ tũgũka harĩ ũcio ũngĩ wa ũhoro wa kĩrĩa wa Uhuru Kenyatta na Muigai Uhuru Kenyatta na Raila nĩguo kĩrĩa igoti nĩ rĩathire rĩgĩthondeka gĩcunjĩ kĩtuga section 2 subsection 2 paragraph A ya Independent Electoral and Boundaries Commission Act number 14 ya 2020 gĩcunjĩ kĩu kĩa ya Parliamentary Service Commission iya wa kunominate andũ ana harĩ mũgwanja arĩa makoragwo me members a IEBC election panel rĩu rĩrĩa Okiya Omutata athire igoti-inĩ akiuga kĩrĩa parliament nĩ raheo kĩrĩa nyamũ iria twĩtaga sweeping powers na rĩu gũkorwo sweeping powers no obviously decision ya Parliamentary Service kĩrĩa IEBC selection panel rĩ ĩthiaga na mwena na andũ arĩa aingĩ nĩguo ũguo Parliamentary Service Commission ĩhetwo kĩrĩa position inya he mũgwanja rĩ ĩtigũkĩmenya nĩwe gũkĩmake decision nĩ megũcagũrwo kũrũgamĩrĩra IEBC rĩu igoti rĩu Okiya Omutata nĩ athire igoti-inĩ na akĩhota kuonania gĩcunjĩ kĩrĩa section ĩyo nĩ ĩraviolate article 10 ya constitution nĩguo na igoti rĩkiuga atĩrĩrĩ nĩ mũgarũ na watho na Parliamentary Service Commission ndĩagĩrĩirwo gũkorwo nĩ ĩranominate andũ ana guo ĩkĩehereria andũ na ũguo nĩguo gwathire nĩguo kwarĩ kĩrĩa thai ya 2021 cira ũcio ũngĩ naguo rĩ warĩ wa mũndũ wetagwo Jacqueline Okuta and another versus the Attorney General rĩu nake kĩrĩa Jacqueline Okuta rĩ nĩ atarĩngĩte offense ya criminal defamation atĩ wathi warĩrĩria ũndũ handũ mũndũ ũngĩ agathiĩ agasiki compensation agũthitanga gwĩ borithi agũthitanga gwĩ borithi agagũthitanga na rĩrĩ na section 194 ya penal code nĩguo rĩu igoti riugire atĩrĩrĩ gũcriminalize defamatory statement rĩ nĩ irahinyĩrĩria freedom kana kĩhoto gĩa kwĩyaria nĩ arigana twarĩtie ũhoro wa kĩhoto gĩa kwĩyaria na gũkorwo wĩna mawoni maku megiĩ political na andũ rĩu borithi nĩ ciakĩmũnyitĩte rĩu yathi igoti-inĩ nĩ ahotire kuonania rĩu section ĩyo 194 nĩ mũgarũ na article 33 na igoti rĩgĩkiuga section ĩyo mĩkĩeherio na gĩtuĩka section ĩyo nĩ unconstitutional nĩguo tondũ mũgarũ na article 33
nigetha cira wothe ukorwo tuge Cohi ni eguthie tuge ndathie high court ni tondu wa kaundu fulani tariu tatha ici nguhe example kwina tendering ya kindu gigwitwo system iria tukaheo ya guikia kura cio ni wonete ndeto icio aya makira ihi kambuni iyo irenda kuheo agati njega agaki you know all sort of politics irathie na mbere. Mukenya wa kawaida angienda kurugamia such a process he maundu hi arabatara gukorwo akinyaniirie he you know nigetha cira uthikiririo high court wigie ona ndugukonie no ni cira wa bururi tuge ni you know state house ni irathondekwo Cohi ni ikara uguo ni igua budget iyo iraheirwo state house ya guthondeka ti njega nyende guthii igoti-ini niki kiroragwo nigetha wirwo ino ni kinyitie ikiro na haha ni riu hatikinyitie ikiro niki gitwaragwo igoti-ini niguo ndiroria exactly kana no anything literally anything igie constitution nikororwo riri iyo kigucio ki hari ngithi nakio ni right to information na riu ndi kana no hote gweterera hanini tondu gwiciria he kesi ngumwira riu ihinda ritari rĩraihu rĩgiĩ rapset yo kono irikane rapset tondu ndĩrona ihana ta ũguo ũroria te Mombasa guthie kuria South Sudan na Ethiopia gwĩcia kĩũria kĩu nĩ ngũgũcokeria tũkĩona cira ũcio ũrĩa ũbathire nĩguo rĩu tũthiĩ rĩrĩ tũthiĩ kesi ĩngĩ ĩtagwo ya Jeffrey Adare Jeffrey Adare nake rĩ athitangĩtwo na gũtũma message na he gĩcunjĩ tugaga section 29 ya Kenya Information and Communication Act cap 411A rĩu Jeffrey Adare athitangwo na gĩcunjĩ kĩu rĩ nĩ ahotire gũcoka igoti-inĩ na agĩbairũ petition na igoti rĩkiuga atĩrĩrĩ rĩtwa ta grossly offensive kana causing annoyance rĩ nĩ ũndũ ũngĩambizwo mũno nĩ borithi nĩguo na no makũnyitire hĩndĩ yothe mauge nĩ ũrandĩkire kanyamũ kau rĩngĩ WhatsApp kana rĩngĩ ũrandĩkĩra message mũndũ borithi no mahote ku-abuse tondu nona nyamu iyo ni thigi ndiheanite nginya kiria nyamu iyo turauga grossly offensive nona ni kindu thigi borithi no mahote ku-abuse niguo riu igoti rikiuga atiriri provision hiyo tuuga ni section 29 ya Kenya Information and Communication Act ya yaruta crime na ikamita grossly offensive kana causing annoyance ri ikiuga ni violate article 33 iria tugite tukugite haria ni riri ni uhoro wa expression yes tukiuga magungiria igoti rikiuga menyamu yo ni thigi na ni violate article 33 na article 50 ya constitution niguo kuko gutiri muborithi ngikunyita ugete ya gustanga na gicunji kiu ya section 29 ugete ni uradiusire mundu na gwikie thi na gutwara igoti mutoni eheririo tondu nona gwatuikaga na ngigiria mundu gwitwo Jeffrey Adare ugaga tangitwo na gicunji kiu na kironania ni thigi tondu ona ni kironania ni mugaru na watho na igoti rigitugwo rikiuga atiriri kihoto kiria wiyathi wa kwiyaria ri ndwagiriirwo gũtũgwĩka atĩ gũtũma ũndũ ndwagiriirwo kweherio nĩ ũndũ wa expression cirĩ thĩgi nĩguo koguo gĩcunjĩ kĩu gĩtuo unconstitutional koguo thaa ici gũtirĩ mũndũ ũngĩ gũthitanga na gĩcunjĩ kĩu tũthiĩ cira ũcio ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ ona wĩtagwo andũ arĩa metagwo Nubians kana Nubi nĩ macicirĩte cira mathitangĩte Attorney General na constitutional petition number 56, 58 na 59 cia 2029 ya 2019 matari njaga riri huduma number identification system na makihota kuonania riri section 51G yes
na section 51H here Registration of Persons Act Cap 107 makiuga ni mara igoti cituke dikire unconstitutional na maugire gitumi kia riri na igoti gitikira nao ati kuthi korogota information igie mundu ri yari mugaru na watho na ni abauriti article 31 ya privacy moko muthikirie no aririkane twarite tukiuga utiri mundu agirwo guingirira maundu makwigie mugaru na watho ni heto kihoto gia privacy niguo okay ni ndaigua ni kundu kuingi muno irathi ino ekahutie ringi ukaigua ino ni hutagie no niguo irahutie ringi niguo okay thie na mbere tu ni jene iri kesi ni jafa ile toto dini itagwo ya ni to Bero Welfare Association versus Kenya Airport Authority and others petition number 3 of 2018 residency ya adu maikara hakuhi na kiria na Wilson Airport rĩu Kenya Airport Authority ni yaheanire notice ya gwĩka atĩ ya kũva evict nĩguo na makiheo kiria makiheo notice makiro ni magirwo kuma na maga kuma hau ni mwaga kurutwo kia hinya rĩu andũ aya ni manyitanire magĩthiĩ igoti-inĩ mathiĩ igoti-inĩ makiuga atĩrĩrĩ eviction ni mugaru na article 21 28 29 40 43 na 47 ya katiba Chirosho no agithiri ugithii nginya wikinya Supreme Court niguo Supreme Court yugiria atiriri gutiri mundu wagirirwo kweherio handu haria aikaraga tondu mugaru na wiathi wa na kiria na kihoto kia kuheo nyumba kihoto gia gukuyo na dignity kihoto gia indo na kihoto kia fair administrative action okay na kene kisi gimigio na hotel horo wa residence kana kure agiru no guikara ya mundu twetaga Stratus Ayuma na kile ya ma thitangite andu metagwo registered trustees of Kenya Railway staff retirement benefit scheme ina aya kiria ni residence a muthuru wa estate gwiciria andu ingine makigua kuri andu maikara kundu gwitagwo muthuru rĩu nao menda kweherio kia hinya ni andu aya metagwo registered trustee ya Kenya Railways igoti riugiria atiriri eviction hiyo ya conductirwo hatarĩ na adequate notice gutiarĩ consultation wari na inhuman treatment na ni ya violate resident constitutional rights to property housing dignity na security na sanitation rĩu tũthiĩ rĩrĩ he kesi ĩrĩa ũkũrĩtie ũhoro wayo tutanarĩkia mũndũ ũkũrĩtie na rĩu nĩyo ndĩrenda gũgũcokeria he kesi ĩno kesi ĩno nĩ mũndũ wetagwo Mohamed Ali Badi nake athitangĩte Attorney General na National Land Commission petition number 22 ya 2012 rĩu aya Mohamed Ali athitĩte ni behalf ya andũ metagwo resident Aramu rĩu ni matarĩngire implementation ya RAPSET ĩtio ĩtagwo Ramu Port South Sudan Ethiopia Transport Corridor project mauga mendaga kwambĩrĩria project ĩyo na gũtiarĩ na sufficient consultation environment protection na compensation igoti riugiria atiriri aspect ya project hiyo na implementation yayo ri ni ari mugaru na katiba niguo ikiuga andu acio matuike compensated tondu aigio ni fishermen tondu kiria marutaga wira wa fishermen uguo niguo maturite maikarite kumia riria maciarirwo na project hiyo ingiathondekirwo ni ingiaffectire kiria muturire wao wa guikara okay rĩu no ũkũragia atĩrĩrĩ kana kũrĩ ũndũ ũrũgaga rĩu ũngĩona hena ũndũ ũrekĩkanaga nĩ mũgarũ na watho na harĩ andũ aingĩ megũtuĩka affected rĩ
kiria wagirwo guthi no guthi tu igoti-ini ugie ndo cio nĩ meko affect na rĩu angĩkorwo nĩ ngũnyitĩte kĩũria gĩaku ngũcirie na ndagũcokeria na haha ndaigua ta wanjokere tondũ kĩũria kĩu nĩ kũmaanisha ũguo wacokio nĩ kũmaanisha o mũkenya oro wothe no athiĩ igoti-inĩ nĩguo na akorwo agĩthikĩrĩrio nĩ igoti ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩothe kĩrĩa nĩ public nĩguo kana watho hihi ũtuĩtwo kũrĩa bunge nĩ bunge na araigua ndũrĩ comfortable kana policy ta rĩu nona rĩu ndukanona nĩ wĩroragĩra TV kwĩ hĩndĩ Citizen maraugaga atĩrĩrĩ andũ arĩa makoragwo harĩa viewpoint nona nĩ marekĩrĩrwo mabati nĩ mũcaina nĩgetha gũthondeka barabara andũ acio matũrĩte marutĩte irio ciao hau no mwaka no matingĩgĩria project iria na mbere no mathi mauge makompensate ihinda rĩrĩa barabara ĩyo gũkorwo hinge marĩhwo hathara ihinda rĩu rĩothe okay na to mwaka akorwo nĩ ũmwe wao affectĩtwo ta rĩu nawe cohi no ũthiĩ igoti-inĩ ũngĩkorwo wĩna mbeca kana ona nĩ no ũthiĩ igoti-inĩ njuge makompensate na nĩ megũkompensate okay hau ngwĩciria wanyita na ngwĩciria tũgũthiĩ na mbere na kũhĩgania oro ũguo wakiri tondũ mũndũ nĩ arathiĩ akĩũhĩgaga no ũgakorwo ũkĩrora ukona mathĩna kĩũria kĩngĩ wakiri gĩkĩ nĩ kĩũria okay nĩ ngũrũga kidogo no tondũ no wega rĩ kamũira tũrĩkĩtie nawe ngũria atĩrĩrĩ ngwendaga gũkomba gũkũrenga hanini nenga nĩ sawa ngwendaga gũkomba gũkũrenga hanini ũngĩrũgama ũguo nĩgetha ndũkariganĩrwo rĩ ngwendaga gũbuatithania kesi ĩyo na nĩgetha nghote gũcokia kĩũria gĩaku wega he kesi ngwendaga gũbuatithania nayo tondũ nguonete mũno ũracoka mũno mwena wa information nĩguo he kesi rĩu nayo ĩtagwo ya Khalifa na Natha athangĩte principal secretary Ministry of Transport na augire atĩrĩrĩ contract na agreement ciĩgiĩ standard gauge railway rĩ andũ matiaheirwo information igoti rĩugire atĩrĩrĩ thirikari kũrega kũ-disclose information rĩ ĩgiĩ contract ya standard gauge railway rĩ warĩ mũgarũ na article 35 ĩrĩa ĩheanaga ũhoro wa access to information na igoti rĩkĩhonda SG kĩrĩa disclosure ya agreement na ũhoro wothe wĩgiĩ SGR na harĩa marũgamĩrĩire kĩrĩa gĩatũmire mandĩke ũguo nĩ ũndũ wa article 35 yugĩte access to information transparency na accountability in the use of public funds rĩu ngwĩciria kiuge kĩrĩa ũkũnjũrĩtie harĩa mbere nĩtwagĩnyita ciothe twarĩrĩirie ũhoro wa RAPSET na ũhoro ũyũ wa kesi ĩno ya access to information gĩkũria kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ nĩ different hanini ta rĩu thaa ici twerekeire election nĩguo kĩthurano kĩngĩkwo rĩ kũrĩa gwitũ Thubukia kana kũrĩa kwa nyumba hati kana kũrĩa kũngĩ rĩ mheshimiwa ũmwe acagũrwo kũu rĩ no we wigue ndũnakena rĩ na we ndũrarĩ candidate kana ona president tuena nĩ president ũmwe acagũrwo arĩa angĩ matigwo no we wage kũiganĩra ndĩta cohi njage kũiganĩra nĩ ũcio ũracagũrirwo nĩguo no thiĩ igoti-inĩ njuge ndanacagũrwo na njĩra ĩrĩa njega hihi ngĩonanie reasons ciakwa ndĩta mũkenya wa kawaida nĩ nginya kĩa MCA no challenge uge haha hatiarĩ na nĩ gĩkĩ kĩratũma na gĩkĩ na gĩkĩ nĩ tondũ mũndũ ũcio acagũrwo rĩ ara-affect mũingĩ wa kũu nĩkĩo katiba yahingũrire ngĩti ĩyo tondũ ta rĩu nĩ ndirikana tũrĩ-inĩ rĩ nĩ wakora nginya jaji akĩra mũndũ you have no business being in court rĩu ũkiuga thaici gũtirĩ mũjaji kana magistrate ũngĩkwĩra ũguo ũngĩkorwo ũthondekete watho waku wega gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra ũguo tondũ nona rĩu nĩgũkorwo kũhingũrĩtwo kwĩrĩtwo mũndũ o wothe provided tu decision ĩrĩa ũrathiĩ gũchallenge nĩ ĩra-affect andũ ngwĩciria tũkũmĩtigĩra hau Ngai ateithia kiumia kĩrĩa kĩngĩ twambĩrĩrie ndereti o ingĩ njerũ
Ne tutiri na ndagika nini tungota kwira ndu horo urariririo kiria kisi hana inde na ndura ngiririo TV ni wiki ino ni sawa iyo no tuwiki ati tukirikia tumike na ihenya ruri kisi gina yetagwo non government organization coordination board ni hatagite kiria atami general ruri na ciro cio arehetwo ni mundu wetagwo Eric Gitare agitari refuse to register an organization tondu organization hiyo ni ya promote ile horo wa nyandu ya netagwo LGBTQ mruri ni ukuririkana kuri andu marugaga haha TV ni Citizen na wiki no ati kiama kiao ni kirarega gwikwo ati gukuregister riu ngoti ni ugiri atiriri ni mugaru na watho ibati yari Supreme Court ndo ciro no ari sensitive muno no akikire Supreme Court iri maugire kwa kuregister kiama gio ni kura violate article 36 which guarantees freedom of association. Yes. Riu ado ya maruga ati thirikari ya ruto ni ramagirie kuregister kiama kiao gya political ni kuregister tondu katiba ni guaranteed kiria right to association. Okay. How ni interesting tondu yo nyamu ni ndiramifuatiriire ndiramionire wiki iyo niguo na ngwiciria ni hega riu ndio tukinyie hau akiriye niguo Ngai ateithia kiumia kiria gingi giguka tuoerere niguo twina maundu maingi muno tugukorwo tugikava uria turathi kwanja uria turagithie tukuhiriirie ithurano indu akimenya mu Kenya no nginya amenye ihoto ciake cia guikia kura na ona structure ya guikia kura ni iriku niguo ndeto tugukorwo tukirora wega niguo riu ndirenda uririkanie andu aya kuria wonekaga namba ciaku nigetha mundu ungigubatara ni njui no agigukore kuria Ruiru no ona angikwariria no hakorwo hehega niguo karibu sana thank muno cohire ni baba muthikiriria gitu njitagwo Ngugi wa Gathu ndi wakiri na ngoragwo kuria Ruiru town niguo riu mundu wothe ungienda kunyitia na thimu kana kunjerera ri no anyita na thimu namba yakwa ya thimu ni 0722 64 65 79 njokere na Gikuyu gifugu mugwanja igiri ithathatu inya ithathatu ithano mugwanja kenda 0722 64 65 79 Thengio muno coyi ni undu wa kanya kau thengio muno ntwakena wakirio na ntũhohiga niguo na ukitigirire ni wageithia andu acio othe riria ugukinya kuria kundu gugwitwo Thibukia niguo na maundu makorwo me sawa niguo thengio thank you very much ni twakena na ndakena muno no kiye na weekend njega asante onawe taguo thank you good tumana wakiri Ngugi wa Gathu ni wakiri ututeithagia muno maundu-ini megie watho ni mwakiri muge na ni wakiri twendete ni thaa kenda ina ndagika 4 good morning Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real deals. Nimekuwa nikikula, ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki.
Ingia shabiki.com ucheze Jitex, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kadege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda juu. The highest multiplier ndio itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ino give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kwa mkaribisho shairi wa worship adhimini ya kutasikiza tune. Hora star 860 star 278 hash. Kwa mkaribisho shairi wa worship adhimini ya kutasikiza tune. Hora star 860 star 278 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhooto kũrathimithia mũthenya waku. Tũkĩndũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatario ta kĩenyũ ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrũrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Mũkanganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real deals. Nimekuwa nikikula, ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze Jitex, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kadege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda juu. The highest multiplier ndio itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ino give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kuamukira rũbũndũ wa kwagarwa saini kamonde thimini ya kutasikiza cheza nithamite rĩu kodi ya kũhotana ni star 779 hash. Ũhoro wa smartphone, airtime ona kana bundles rĩu to nginya ũrahũra star 779 hash ũgacagũra option 2 na kiugo inoro na game ĩkambĩrĩria ũkĩigĩrĩra beti cia mũbira ya cheza rĩu nĩyo ya gũcagũrĩra we kĩũreka no gwĩterera kuhotana na mapilot cheza no kubukia tutege makehotanira o thutha wa sekondi mategũbatara bundles rĩu kĩrĩa gĩgatagatĩ gaku no hotani no kũhũra star 779 hash o rĩu. Cheza kuwa mjanja, cheza smart. Ciuthi nĩ gũkuĩre meciria. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Cheza nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number BK 0000856. Zerereka, oyone mũmbũro, yotire mũthuri mwega. Ojo no nega tatore. No alutabe ira. Mũmbũthoko, mwĩtata wathiaga wabici ya Kigo nginya tũkamba kuoya irio. Haturia mwarimu amaingatangira mũrĩa ũtu. Muoyayo. Mumo, mũko. Ha nĩ kũrĩ
kuonga miaka ngothi kuyunura naguo hunyo ugatheuka Rora keiko ino tare kwa kare ira toria ndu bakwandikira kana uri marahurwo niyo kirare ngothi kurura kũhũrana na ũkĩa icembe kũrũngara kĩoyoyo kĩa mayũ thĩrĩrĩka onawe wĩikarĩte wĩ silent listen na thĩinĩ wa Inooro ũgĩcerereka wega nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho na niĩ Kehiki wa Karĩndĩ wa Ndeithi na niĩ Simon Kabonde nĩ gũthĩrĩrĩka kũbĩrĩrĩka atakebeleki Inooro ceceni hamwe nawe Uri muturagi ukuriturete na iguru niguo muri wa itimu nukuthiaga wikurukite urorete nathi niumiria mitambiro igagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona inyuka nĩcioka itingĩwonania tũgĩkorwo na ndaro nĩtũtĩra kanini tũkĩhũkũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inooro redio nĩtũkoretwo mũno nĩtũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ ũguo redio ya Inooro nĩĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ uyu nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana
Thiri yaku niriko, hitho yaku niriko. Hitha gwikoragwo ririko, angĩkorwo nĩ ũrĩ hitho yaku ya kũhoya, ko nĩ ũrĩ hitho ya gũkorwo gĩko kaũndũ nĩ wega. Gũkũ nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtano, thengiũ mũno. Thaa kenda rĩu na ndagĩka 17, thank you very much. Na asante sana we radhi na mbere na gũtũthikĩrĩria na ithaa rĩega rĩa gũkorwo tũkĩarahũrana. Ithaa rĩrĩ no wega ngũririkanie kwĩna mbia, ndĩna mbia ona makĩria kũrĩa gwa star 779 hash. Atĩkũ kũrĩa gwa star 779 hash. Koguo angĩkorwo nĩ warahũka, angĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka, angĩkorwo we ndũrĩ ũrauma nyũmba, nĩ njũĩ rĩu ta thaa ici andũ aingĩ nĩ hĩndĩ marahoya, nĩ mũndũ okĩrire, nĩ hĩndĩ aretana na igũrũ. Aria tu na Ngai no mwĩre atĩrĩrĩ, Jehova no nyende mbeca ici cohie kũneana star 779 hash cigĩkorwo cikĩrĩ ciakwa. Yes, rĩu nĩ ithaa rĩa gũkorwo ũkĩhoya, koguo gĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra wĩingĩre kũrĩa gwa star 779 hash, no thiĩ hau no hotane. Ngai nĩ egwĩka wega. So ndagũthaitha tu tafadhali wĩtĩkĩre kũingĩra kũrĩa gwa star 779 hash. Nĩ njũĩ wega no ũhote kũhotana, njũĩ wega ona no wende mũno mũno kũhotana, ona nĩ njũĩ no ũhotane. Kĩrĩa tu ũrabatara gwĩka no kũingĩra tu kũu na wĩre Ngai, ici nĩcio ndĩravoya Mwathani, ndĩrenda ũndathime ũũ, ndĩrenda ũũ tondũ njikaire ũũ. Nake Ngai agĩtũiguaga na agĩtwendete, agĩtũĩ mathĩna maitũ nĩ marĩkũ. Nĩ ũranyita? Ngai nĩ atũĩ mathĩna maitũ mothe, gũtirĩ kĩndũ ta thaa ici kĩrĩa wĩna kĩo ngoro ũkuĩte, gũtirĩ ũndũ Ngai atoĩ. Sawa. So kĩrĩa ndagũthaitha tu no wĩke o ũguo, ũhihinye star 779 hash, nĩ ũkuona cheza box yoro hau. Ũranyita? Wona cheza box ũmĩcagũre, ucoke ucagũre kaboxi gaku hau. Wona wacagũra kaboxi gaku hau, make sure nĩ weka atĩa, nĩ wakorwo ũgĩgĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo pin yaku, na wacagũra kaboxi wĩkĩre pin yaku, na nĩgetha ũgĩkorwo wĩ thĩinĩ wa draw. Hihinya star 779 hash. Mbia nĩ nyingĩ, ndĩna ngiri igĩrĩ tũkiuga nĩ kũrĩkia ithaa rĩrĩ, thaa kenda ina ndagĩka 45-50 hau, tũneane ngiri igĩrĩ, maũndũ maikare me sawa sawa. Ĩtiaga hau. Nĩ nguoya thimũ by the way, ndũkariganĩrwo ũguo, ngũkorwo ngĩoya thimũ ndagĩka itarĩ kũraya
kuria kwa 0722 720.
ngoreta kuone wega Jason ni Stella Wangari. Very nice. Rogeto kinyeria wega ri thaa cia ri kenda ndagika ni 27. Mbicini watu ginotana. Thank you very much. Na thank you muno ni uria muthiete na mbere na kuingira kuria gwa 22989 ta muthuri gwitwo John Kemisha. Thank you muno raja de mwara huria mamu wa witagwo Philomena Ngari wa kuria Gatwire village arahuke wega. Shohi kweru atia radio wanyina wa Joithi arauga mitambo ine muno asante sana. Ndona ruse watu ana wa Kangara UGW Michael Jogu akivirigu ndamuona Duro wa Jogu asante sana. Solomon Kimani wanyina addition yo nawe ndakuona, thank you very much. Na hena maitu ito wi haha hena maitu ito wi haha etagwo Isabella Mwihaki. Isabella Mwihaki mitambo-ine muno onake ni ndiramuona na muona sana na maundu maikome maundu mega 22989. Hallelujah.
Zerobara gamono mono ruine toni kaire tukagere gwetwo Shiro and witagwo muromo-ine robaro unero wega vio robaro da kamono rwacho kenyeria ru thaa ici ni thaa kenda ina ndagika 35 ogo na kweti kogene kwa inoro ni mucio wa tugina watana thengio muno radio na mbere na gututhikiriria haria hothe uri asanteni sana ni gucagura inoro na guthie na mbere na gututhikiriria good morning mucio ni wa tugina watana na ngakena muno ngikuririkanagia ati ona bia no ndirathie ngikunengeraga renda ngorwo ngikunengerera mbeca kuria gwa *779 hash renda ngunengererie kimanje kawega gia ciringi 2000 wivange nacio nigetha maundu maku maikare mega ingikunengereria 2000 ni njui no kaundu ngika nacio *779 hash ateniko ni kuria gwa *779 hash ni njui kugu ngitikira kuingira maundu no makorwo me maundu mega thio cagure cheza box na ni ukuona to box tu hau cagure ka box gaku kamwe na wikire pin yaku *779 hash cagura cheza box cagura ka box gaku hau wikire pini na wikare we mundu muvange na wikare we mundu mwega rundi thaa kenda ina ndagika 6 ndenda gukorwo ngikuririkania cigie ati riu kiroko giki kia umuthi ugika mivango yaku yothe ni njui urenda ringi kuma mucii tene ni njui urenda gukorwo ugikinya kuri urakinya ona arua ndukaigua wina thina gukorwo ugikinya kuri urenda ringi no thiite airport ringi wathie thibitari kana wathie thukuru kana urenda guthio handu kana kuri urutaga wira kana wina mucemanio ona wa tene wa biashara ndukaigua wina thina ni amuru gukinya kuri urenda gukinya ugukinya wi thayu no amenya ni ati urabatara gwika akiri uguki download app itagwo Wigo wona wa download app ino itagwo Wigo thiini wa thimo yaku ri ukorwo wina app ino ri ukiri bene muno ni tondu app ino ya Wigo urathie ukamikira thimu-ini yaku na no umione haria Play Store na no umione haria App Store akorwo wi wapo no umione hau App Store no umione haria kindu gigwitwo Play Store umi download umikire thimu-ini yaku wamikira thimu-ini yaku ri riu gwakinya ta thaa ici urabatara ngari ri na ndurona ri to gugitia
na ngari ciratwarithio nĩ matereba mathũrime, matereba mena ũigĩrĩrĩki, andũ moĩ wĩra wao, na ngari ciratwarithio ũrĩa ũkwenda. We nĩwe boss, wĩ hau ũrakinya wĩna gĩkĩro gĩa ukaigua nginya ona wĩ mũndũ mũkenu, na ici ciroka na bei bacĩrĩre. Koguo download app ĩno ya WeGo thaa ici, ĩikarage thimũ-inĩ yaku nĩ ũndũ wa hĩndĩ ũngĩbatara WeGo, na no ũgĩthiĩ harĩa kĩndũ gĩgwĩtwo Play Store kana App Store, wandĩke kiugo WEEGO, WeGo, na tũrakiuga atĩrĩrĩ, when it matters WeGo. Atĩrĩ atĩ ũndũ ũngĩ wĩbange, gĩa na app ĩyo ya WeGo nĩgetha ũkorwo ũkĩingĩra kuo na ũkorwo ũgĩteithĩka maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ndĩrenda kuoya thimũ 2-3. Yes, ndĩrenda kuoya thimũ 2-3 njigue kana nĩ warahũkire kũrĩa gwa *779#. Ingĩra kuo maũndũ nĩ megũkorwo me mega. Tareke tũigue nĩ amarahũkĩte haha. Hello Inoro. Hello. Kwarwo atĩa ndama? Good morning. Urenda kwarahũra ũndama witũ? Na ũmũthĩ thimũ yaku ndĩraria wega, ndiamenya nĩkĩ ĩraria ĩkũraihu ũguo. Okay, nĩ rĩu ndagĩkũigua wega. Nĩguo. Adeni waliziwa tukaserere. Niguo wa mkuzi. Amekuwa anajipanga nguvu asakafisa. Githenya John. Na mambo wangu wote wa Dubi wagete na Karatu. Wote wa CDB. Sasa bro na kuja sana. Asante sana. Sio ni dama wa Karatu ni arahukire. Na amewaradisha, yani kuwaradisha ni kuga ni amakinyia. Tito wacai haha. Tito kũrathi atĩa? Kũrathi. Nĩ ũrokire? Nĩ ndokire. Good. Ũrenda twarahũre? Reke twarahũre Benigethua Gĩthimo. Wakamano wakĩrere na Ngerero wakĩhio rĩ. Itagethina na Karatu kĩmũigua hau. Seri wa ole maona matogora nyo yo na JN na Michael Degware. Ode ginya mogi da hera na hiro tire. Na bado na mfumila pasara sizo matisiana ikedita. Asante sana. Thank you. Na yake kinya matura maana ile yaro wako. Thank you muno wona kanyaki wa kiriari. Wa tarifu. Na mundu witwa Kenyatta wa Macungwa na Kihinga wa Itũngũrũ. Kihinga wa Itũngũrũ. Mageithie muno. Asante sana. Thank you. Good. Ucio nĩ Tito wa cai, nĩ ndaigua nĩ arahũkire. Reke tũigue nũ ũngĩ warahũkĩte haha. Hello Inoro. Good morning. Kwerwo atĩa wa Kamano? Asa ndina thayũ mwana witũ. Na ngakena muno wa Kamano. Kamano kuma Kenya ndegũcokeria ngatho nĩ gũtũtwarithia wega cocio Jabezi. Nĩ nyenda kwaria kĩrathimo hamwe na bamĩrĩ yaku. Amen, thank you. Ngai witũ atũrĩa kũmenyereire na gwĩkĩte wega ona makĩria kwaranĩrie mĩhaka cohi. Amen. Rĩu reke twarahũre patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara SSUG. Ndambire ndĩmũririkanio mũthenya wa Friday. Na nĩgetha agĩtũmĩre Wanjirũ kiugo mena madamu wa Karura magĩũka hau. Yakĩigua Tito wa cai wa marigiti na ndama wa Karatu. Nĩguo. Msemwangi Njogoo arahũke. Mheshimiwa Tubigi se watu wanajĩtie atĩ era round mweri 20 atĩ tũgathiĩ nawe. Na mũndũ gwĩtwo Maina wa Magũrũ na Mwarimũ Njagoni rĩ. Othe na mũgwathi Dani marahũke na Izo Agacĩru Magogo na Benigethua. Na Recho Njenga ekũreira Kibagidadi na Pamelo Wainaina. Ona ũrĩa wariganĩrwo mere nĩ ndĩmendete othe na Wamĩrũ wa Mũrũthi. Sero wa Kamano ngwĩciria nĩ thimũ ya kĩrengeka mwena ũcio wake nĩ ũndũ wa network. Anyway, 0722 200 720.
ne matumakwa musamo tatiraga we musamo tatiraga nira kuigua ne matumakwa musamo tatiraga yo tatiraga kayo takivira kayo tagadira ogotora tenena teme kayo tatiraga kayo takivira kayo tagadira ogotora tenena teme
Socio tumwitaga mundu gwitwo maguta rwimbo rwitagwo Ngayuta thiraga rwimbo rwega biu rugitukinyiria riu wega itigitie ndagika nini muno ndagita 14 nigetha ihande wega thaa 10 team thereruka already ndramona guku na kamwira nyumiritie reke njigue ndimuce. Hello ye kwaro atia karibu sana githina witu ni wega uguo Taraura patro ni murithi wa Kang'ara mwana wa Kirinyaga wa cai ni githenya itawa mugai na gaceri yake na ba makuta na mwarimu Njagũri niguo ondo mwana mundu ndirago wa farm kuri othe matiikara ino muci wotu bino tana. Thank you muno githina. Asante. Ucio tumwita githina ni wa kuria kundu gugwitwo Juja Farm ni muthuri mwega reke tuigwe uyu ungi ukuria kwa 0722200720. Hello kwa mafa Joey ni kwega biu njoroge witu kwerwo atia kwega biu kana muno no kuhiya muno tulahera ndu taci tamakia cio muno na kwega muno. Thank you muno ndaiwa kama no hauwe dama akara tunatito washa ina ila cai wanu magogori wajini wagire kana mwandijo kana mashali ya mukurimire niguo na mundu wetu bebani pasagatiwa olo gulo wake wao ine na cia groveri yes marire kana ogena weekend jaga no kinyire ndo ku gaivi. Good, thank you very much na tumo agere kemo no mani na pitara shau. Thank you so much. Asante sana. Aya, ucio ni mundu witwo tumwitaga Njoroge wa Kihuyo ario kuria kundu gugwitwo Kihuyo ni kuria tetu na geitheke sana. Hello Inoro. We mwega muno shari turaria nao njetagwo Maina karibu sana. Thank you. Maina wiko kunyandarwa riu urenda kwarahura umaina witu kwarahura muthuri wetagwo Kinyaga mtoto wa Kasisi ndemigithu kuma kuria Turimoro na muthuri muno uthikagiriria wetagwo Matu aria aria turuga mandathi na mashabiki othe marauke na magena muthenya mwega. Thank you muno asante. Aya turathie wega vio ndagika icio ndigaru ngucia nguo ya thimu ingi igiri ndimutaingi igiri uguo jigue no na ucio rakiara horana. Hello shahi we mwega wega muno laika kuma ramago na gogo ndio ya na watu hao au toa kama no mwalimu wake ndio kama karatu niguo ndio kwa jana watu kama mtu kwa mtu tafuta hivi na kama ile kama watu bora wakana hiyo ngidenya mwagida nina moto kama mwagida wana dada na zaidi kwa mtu kwa kia manu niguo ese papa ndio kwa zia mkulima wa murugaro sasa naje ndio kana matu gura litawata dore Afuati ambari bana jaga wa azokore sasa naje ni wa kere moto yote mzemo kidogo na tani kidogo mmegele mtumia mtu mata sambona tatukasita watu wanda kitu japo mjua hau hapo matoto na kadri kita nasita tota ya jamii hapa. Asante. Thank you. Good. Uto kwa batukinyie hau kwarahorana tukorwo tukirikiria ruru tagwo nyumba ya migate wabiri Hamaina. Good morning.
Soribaro Robil Hamaina neruo nie gumbera na ruo rwetagwo nyumba ya migate na ngagikwendithĩria maũndũ mega ngakwendithĩria Ngai atindanie nawe agwĩke wega kũrathime kũrĩa guothe ũmũthĩ ũgũkorwo ũkĩgerera arogũtongoria arogwĩka wega ciaku cia gũkũigana ũmũthĩ arokũhe na gwĩke wega nĩ tondũ etagwo Ngai hatirĩ ati ũndũ ũngĩ niĩ ndagũtiga moko-inĩ mega ma team Thereroka itongoretio nĩ wa Karura. Good morning. Good morning. Uko salama? Nĩ njanie nyamũ. Good morning. Yes, good morning. Good morning. Yes, rĩu karibu sana. Mothe tini ndekuo. Mothe nĩwe ũratindĩka gĩikaro gĩkĩ. Ndĩrahinga Friday. Na mũthenya wa ũmũthĩ. Good. Hatirĩ ati ũndũ ũngĩ. Kiugo nĩ njũĩ nĩ ũragia ka roho nĩ yaririe. Yes. Roho nĩ atwarĩirie no atwarĩirie tũkĩingĩra. Atwĩrire atĩrĩrĩ. No ũrĩa kĩrĩa wĩtĩkia. What you set your minds on. Your mind on. Yes. Make sure nĩ gĩakinyanĩra. Ndahea karũgano ka rĩrĩ. Mwanake wathiĩte agathiĩ kũhĩta. Riũa rĩkĩneneha. Akiuga akome rungu rwa mũtĩ. Tanakoma rĩ.
akirora rindu ki mundu akomaga kaingi arorete na iguru kirora hari iguru akiona njagathi ici igiri no agicoka akihitwo ni gatoro riria okirire ri akorire njagathi imwe murorete no riu hakiri cikimwe kariki ndeheka coka gici kani ndarota uru ngiria kindu ri kani njagathi ndeire coka akihutia hindu mundu ni atukangaga kanua agikora ni mane araura thakame hakiri kimwira ni njagathi wikire atia umeririe so agikiambiriria kurwara ni tondu hakiri ni cia register ni ameririe ki ameririe njagathi nginya riria biu arwarire piu na agitwarwo thibitari no meka scan makiaga no ni aria ndagitari wetu omeririe ni nie riu ndagitari wa hakiri wa psychology okari erire nurse thiu njaririe unjuragire njagathi na kou umikire na wikire bucket-ini ino mwana keigwa gutahika egutahikira haria hena ki hena gatuma kidogo riria tahikire ndagitari okarora akiuga haiya ni mwamenya mundu biu ni kumeretie ki njagathi aumana ni kumeretie akimera ini nina kigwa ni ahona na kimwe to ni auma mwiriri ni ngukuhe tuo tunyamu tunini tu tugucokereria na agicoka mwana ke agicoke sawa so iyo ni mentality ya kuga atiriri whatever it is you believe you are kiria giothe witikitie kiu nikio hana so itikagia maundu maria positive tikagia maundu maria manene rotaga no nene ikaga maundu macio mega manene yani dream big you will be big kiu nikio kiuma kiugo gitu kiu ni kiugo kiega muno makiria ni nyenda gutuka patika wa kiugo no kiumagara ri umagare na ngithi cia baba witu muthenya wa Friday nduma hari ndaguthukire mucii na kijira mwanake ucio ni aragia wega ni atuheaga tundu ndimuthikagiriria na ndi muigua nginya akimunyita ugeni na ni ndirakiuga atiriri ngithi icio to nginya nyambe nginye riu augite muthe augite no ngingiraga na uhoro ucio riu ri etagwo atia etagwo Nyutu geithike Mr. Nyutu geithike muno na wa Matheri kuria mwena wa Nyandarua ni aguthikagiriria muno ni mefurahia na geithike muno uga kumathake ndoro ni toro ri hau niho nyamba iguthikagiriria thank you na kigeithike muno ari oko Nyandarua riu ugie na weekend njega tukonana nawe o Jumaine a good day thank you riu muthikiriria ni ndaumira gia na ihinda riega Ngai akwende na gwike wega utinde wega tuonane nawe thutha wa mugithi njitagwo General Shohi wa the Faith ni thaa 10 riu ndagutigira wa Karura wa Nyutu Mukero shairwa worship adhimu ya kutasikiza tune hora star 860 star 278 hash Mukero shairwa worship adhimu ya kutasikiza tune hora star 860 star 278 hash kwambiriria muthenya waku na gutia hinya na uge uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihota kurathimithia muthenya waku tutondu wa mukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarĩte kĩeyo ira ona kana rũciũ na nikio tururokanagira nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake
kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgũthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto.
Asante sana kihara mitaboine rebro da kamuna makiria rebro kamuna makiria tukinyire wega ciandite wega thai komika yetu kioroda ikamugwaja mutabone wa Ino FM mushino watu ginotana. A very good morning to you. Ni geteka wakarwa wanyu tumuthenya wa umuthi muthenya wa Friday tuoka kuinekiria muthenya wa umuthi ona kana kuinekiria kimeke muthenya wa umuthi tukiraga Ngai ni wega ni tondu wa guturehe kiume giki giothe agatumenyerera agatwegea kuri na gya kunywa ithuĩ no turotire na turote no nene ni tondu Ngai witu akiri muoyo korwo ati muthikiriria wa Ino FM uri thayu ni warahoka wega uratuthikiriria wi gitanda-ini kana wi wira-ini kana wi ngari-ini wi bururi witu wa Kenya kana wi nja wa bururi witu wa Kenya. Karibu sana rushini rwa muthenya wa umuthi. Twina ngatho nyingi muno makiria kwi Ngai ni atwikite wega ni aturathimite ni aturereire bara cito ni atukirireire ni atuheire mehia maitu tukirine maundu maingi muno tungimucokeria ngatho ni undu wamo kuma hinda gikeno ni wega ngwira ati no twaririe kwitukira kura mwena wa 22989 22989 ni namba itu ya SMS kura mwena wa YouTube ndakorongira tu live kura mwena wa YouTube kura mwena wa Facebook ya Ino FM ona kuwa twaririe ni tukwa tukiamukira ndumiriri yaku wega ta wega rondu mwena kura mwena wa TikTok ya wakarura wanyu tukuguo the watu andikira ni tukoro tukiona ndumiriri yaku na riendekithia riaku wega ta wega no korwe ni batara muthenya wa umuthi ungenda tuhoya hamwe nawe umuthi ni muthenya wa Friday ukoragwo ni muthenya twitaga Intercessory Friday muthenya wa guthaithana kwi Ngai witu muthenya wa gwetana iguru kwi Ngai witu nake agatuigua agatucokeria mahoya maitu ni toro ni Ngai mwega na ni Ngai wiguaga na agacokia mahoya na koguo Intercessory Friday ya muthenya wa umuthi ri ibataro ryaku ni ririko we warahuka etikira kunyandikira kuri mwana wa 22989 utekuriganirwa tidoka kiondo giakwa kibeba-ine no ku ihinda riri tukopa kuikiria ro hanini tu umuthi rira kunegereria nyimbo iria thaka muno makiria nyimbo iria njega muno makiria okoro kijitia icio ni cio gukorwo ngikunegereria rwimbo ruru ni rweru muno makiria runa thiku imwe ruretwo atia ruretwo muhiti Mageni ganeria mukera
Asante sana Roda Suleiman na mudogo to Grace Mukuhe. Robo kamura makiri robo tawo mohiti robo tukinyire wega cia dete wega thai 10 na dakika 14. Robo muno makiri robo wega muno makiri robo umete thini wa Ezekiel 13. Rotaragirie horo wigi mwana omwe watiro ne nyina na ithe mohiti makimutirika no mamutirika madeko magaga yake muoya agituma kureta kamuti gekuria hogororo-ine agituika tendo murori wa mwana ucio ni ndiwe no uraigwa weika muthenya wa umuthi na gikorwo no uraigwa weika thini wa rugendo ruru. This is a special dedication to you. Ngai witu ndakana gutirika gaka ni kana gaciarwo na gatirikwo wero-ine no na ko wero-ine Ngai ari hamwe nako. Oh my goodness. Roina muthenya wa moya very brand new song kuba kuri mudogo to Grace Mukuhe. Asante sana. Tutiwe kure toka imerera. Ona tutiwe kure togeka imerera koroti mwathani. Ruburu ni ruburu thaka muno makiria na nino nyedo thio thome thini wa Ezekiel 13 gwiciria hau niho Grace Mukuhe na mundu gutoroda marutite rwimbo mwana wa ciarirwo na gikinde kioneki Ngai aruga ikineano mwana ucio aciarirwo na agitigwo hau barabara-ini madiko magitarire muga ndarengirururira ndathambirio ati agaragaraga thakame-ini yake uguo ni kuga ni ta mundu waciarirwo na agiteo ni ure mwana ciaragwo na agateo no hindi yo twateirwo hindi yo tutowekire tugatuika Ngai ni owekire tugatuika na kuguo gakiuga ati thiwire Jerusalem uhoro uyu umere hindi yo matiriketwo ni ndamoire ngimathambia na ngireka makoreta kamuti ona riu nawe wewe uraigwa weika mwana witu nigwenda kumenyithia maitho ma Ngai ucio wombire maitho ona kire ari maitho ni onaga
maitho ma Ngai matire maratiga gukuona no marakuona mwana wito matu make matitigite gukuigua no marakuigua wethi na mbere na gukaya ni wika maundu magegania muthenya ti wa Friday intercessory Friday na aretha ikomika tukende kukubina nyanya gatho cia mwenye muno makire ni ukoro rugura mugambo wakwa kuna mwana wa 22989 ni namba itu ya ethemethi ni gatho muno makiria tondu andu aria makoro makiingira na aria marathi na mbere na kuingira kure mwena wa SMS 22989 gatho cia mwenye muno makiria ndumiri ciothe ni gukorwo ngicithoma wega ta wega oro gwatire cikure mwena wa Facebook asantini sana aria maranjira ni marahukire kuma kure mwena wa Nyakia BL Bagon gukumenyagi ukugwatio hamwe muno makiria murithi Shema guka digital wakia mutara massive Kirinyaga ukugwasalimia Michael Ndegwa Emma wa Thika na Nduro wa Njogu na Dama wa Karato tuko tuned sana icio niria cia kure mwana wa 22989 master ndakuno rajira praise God we thank God for the gift of life no gacoka kuga blessed day mushina witu kwiro watia acinira maranyandikira kure mwana wa TikTok Ngai wa mwero murathima aromwika wega gwiraga vatani wandike rito riaku na ujire uratuthikiriria bwe mwena uriko wa bururi wito wa Kenya vatani rito riaku na uratuthikiriria we mwena uriko wa bururi wito wa Kenya ona kana nja ya itonga cia Kenya ngona mundu gwitwo Baba Steve arauga ekure mwena wa Kismayu ni arahukire wega muno makiria Makoko Junior asante sana nimeona wewe unasema uko kwa mitambo mora wito ona wewe ndakuona very good morning to you John Nganga ukagwa kura mwana wa Doha Katal tuko tuned muduguto Anita akaiga Nairobi 44 ni twarahukire muduguto Captain Joe ukaiga ona wewe kura mwana wa Nairobi asanteni sana blessed no ukaiga ona wewe dokera hukite wega ta wega maina wa G3 ukaiga nikiwa pale Doha Katal asante sana ona muduguto Vini Baraka kure mwena wa Kirinyaga thank you so much ashini mwere marathi na bena gutondekira kuria mwena wa TikTok na tugacokia gatho muno makiria tukithagathaga guthi mbere ya Ngai na mahoya twambe tuthie muromo-ini wake turingaringe wega wa Ngai ni ati ni atuiguaga wega wake ndahana mundu wega wake no agutucokirie mahoya maitu na jiremwe itumaga nyende kuhoya muno kana gitumi kimwe gitumaga nyende kuhoya muno makiria ni ito na hindire mahoya matana cokio ni mahota kunjenjia ni mahota kunjikira hinya na ni mahota gutuma njiterere Ngai ona muno makiria koguo tabe tuthaithane brain ya Ngai na ruburo rwo gutora brain ya Ngai na mahoya ni roro sabe horera asha mundu gwitwo Jimmy Sibisa rira mundu gwitwo Shiro an ruburo geto moromoine Fafane doga Janerie nawe Fafane ni moromoine Yerigaringa hindura Letageta iturishode Yonete wako nomoya Nyamaro
Asante Shiro Anna ndikire muromo-ini waku mwathani hingura ni njagite oro gucanga na maithori magikirie kuhua maitho makwa ni ndirite o kuigana rwimbo ruthaka muno makiria ni njukuri na ingi maretekania na rwimbo ruru rucini rwa muthenya wa umuthi titithero na thaisturi muromo-ini waku Ngai hingura tuigue tu hingura thikiririe kiriro gitu ndugatutirike ndugatiganirie ithu turi akukona mutaboni wa Ino FM mucini wa tugino tana
tukitherũka rucini geto wa karura wanyu tu gatho cia mwanya muno makiria ni gwitikira kwenjanira hamwe na ithuĩ angikorwo nĩ rĩaku rĩa mbere muno makiria gukorwo wi haha karibu sana na Ngai agwĩke wega mũthenya wa Friday tuwitaga Intercessory Friday tuthia tugathaithana mbere ya Ngai nake agatuigua na agatuĩka wega agatuhera mehia maitũ agatugiria maithori maitũ agatukuira mĩrigo ĩrĩa mĩritũ agatuhe gĩkeno na agatuhe thayũ nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai wĩiguaga na agacokia mahoya au mũndũ nĩ ũrĩa nĩ akoragwo na rĩtwa rĩrĩa etaga Ngai ndĩrakurire hĩndĩ ya Hagari arambĩte kuma na kũra kwa mũndũ gwĩtwo Sara macemani na Ngai werũ-inĩ Hagai aretire Ngai we wonaga the God who sees ni ndimwĩtaga Ngai wĩiguaga na agacokia mahoya ni ndiũĩ we etaga Ngai waku atĩa Tondũ ndĩmwĩra atĩ nĩ aiguaga na agacokia mahoya ndĩmwĩra atĩ etwo nĩ okaga korwo ti Ngai tũtiũĩ kũrĩa tũngĩrĩ ti mũnyaka ti gĩthomo ti connection ithuĩ no twĩrahe na tuge atĩ Ngai witũ nĩ aiguaga na agacokia mahoya na tondũ he hĩndĩ kinyaga ũgĩ witũ gakinya mũico na tondũ he hĩndĩ kinyaga ũmenyo witũ gakinya mũico na tondũ he hĩndĩ kinyaga tũgatigwo na Ngai wika ndarĩ hĩndĩ agatũtiga ndarĩ hĩndĩ agatũtirika nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũigua mũtitikĩte mĩrigo na niĩ nĩguo mũhũrokia tondũ icoki rĩakwa nĩ rĩhũthũ icoki rĩake nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku na ratũrarehei mĩrigo yanyu ĩrĩa mĩritũ na niĩ nĩ ngũmũteithia gũkua nĩ ngũmũkuĩra ndikĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũrigo ũrĩkũ ũcio wĩnaguo mũritũ mũno makĩria ũkũgĩteire hinya name it ndiũĩ nĩkĩ kĩu ũraigua kĩragũtanga ngoro-inĩ yaku kũrĩ mũndũ ũraiga narĩ korwo wakarura Ngai anjigua tu ahonerie mwana wakwa kana njehererie mũrimũ ũyũ ngoragwo naguo narĩ korwo Ngai anjigua rũcinĩ rũrũ rwega ahe wĩra narĩ korwo Ngai anjigua ahe rent ahe school fees ahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ ndiũĩ thĩna waku nĩ ũrĩkũ no niĩ nĩ njũĩ kwĩ Ngai wĩiguaga na agacokia mahoya ũndũ ũcio ndĩ ndĩũĩ itarĩ na nganja ndiuma wa andũ arĩa Ngai aneka wega mũno makĩria na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ he mũndũ ũraiga niĩ ndĩrahoya Ngai ahonie mami witũ name it ndiũĩ nĩkĩ kĩu ũrahoya Ngai eke ndiũĩ nĩkĩ kĩu ũrahoya Ngai eke rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ mũndũ ũrahoya na rĩkorwo Ngai areka nyume bũrũri witũ wa Kenya na rĩkorwo Ngai ahe wĩra na rĩkorwo Ngai atũma biacara yakwa ĩthereme na rĩkorwo Ngai areka ndĩgwatĩre kana ngũre nyũmba ĩno mwaka ũyũ na rĩkorwo Ngai anjĩkĩra ũũ na rĩkorwo Ngai anjĩkĩra ũũ ũngĩ we nĩ njũĩ wĩna ibatara na we nĩ njũĩ ndũngĩga kaũndũ ũngĩra Ngai agwĩkĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũraigire atĩrĩrĩ na kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtuĩka thimu itũ mũno makĩria as long as nĩ ngũikara gĩtĩ-inĩ gĩkĩ matukũ marĩa Ngai akũhe nĩ ndĩkũririkanagia atĩ Isaia 65 mũhari wa mbere tũtanahoya maandĩko moigaga atĩ njikaraga ndĩharĩirie gũcokia mahoya ma ciana ciakwa nĩ ngenda ũndirikane na vasi ĩyo tu niĩ nĩ ngenda ũndirikane tu atĩ ndanakũringĩrĩria mũno kũhoya tondũ kũrĩ igũrũ we have a father who doesn't disappoint rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndiũĩ ũrehokera Ngai kĩ na tondũ ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 10:32 tĩtĩkĩra twambe tũhoe na tũĩtĩkie na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtuĩka na nĩ egũtuĩka maũndũ mamagegania mũthamaki mwega Ngai mwega we wĩiguaga na ũgacokia mahoya twethengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai mwega mbere ndaya nĩ kũhera mehia maitũ mothe marĩa tũngĩkorwo twĩkĩte na njĩra ya gwĩciria na njĩra ya gũtarania na njĩra ya kwaria Jehova Ngai nĩ twĩhagia tũkĩmenyaga ona rĩmwe tũkehia tũtekũmenya mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo tuoka mbere-inĩ yaku orowe Ngai mũtheru na mũthingu kumagia kĩambĩrĩria baba ona nginyagia thaa ici ndũrĩ wacenjia ũkoragwo ũrĩ mũthingu mũthamaki mwega twagĩthengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku baba tũrũgamĩtie thakame ya Jesũ ithe witũ ũrĩa waitirwo mũtĩ-inĩ na nĩgetha wĩhia witũ ndũkanonwo mũthamaki mwega ithuĩ tũngĩrũgama mbere-inĩ yaku wĩhia witũ nĩ mũnene ma mũthamaki mwega tũtingĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku baba no twarũgamia thakame ĩyo mwathani yaitĩkire rĩrĩa rĩothe wona thakame ĩyo mũthamaki mwega
menyaga ati baba yaitikire nigetha tuhere mehia maitu tugiguthaithana tugikuhoya muno mwathani wetikira gutuhera mehia maitu nigetha mahoya ma muthenya wa umuthi metikirike na githiti uraiga thiini wa ibuku riaku baba itheru ati mahoya ma mundu mwihia ndumaiguaga mwathani gitutherio kuna na wetikire gutwitikira uguo tutari muthamaki mwega na undu wa uhuthu wa miri itu mwathani twanauma nja-ini ciaku baba na undu wa uhuthu wa miri itu Ngai twanarie ciugo itagiriire muthamaki mwega gituiguire tha we otombirwo gituiguire tha we watumbire gituiguire tha owe mwathani twacairwo iguru ni ndu wa mucukani kurekio guku thi baba witu tutikinyanire muthamaki mwega wakuga ti mwihia ri angigutua mwathani Ngai wa maheni na Ngai mwaganu uthingu witu no ta nguo ndambukangu mbere-ini yaku baba na niki tukwinyihia muno rucini rwa muthenya wa umuthi tugiguthaitha tu o ta uria tu Jehova Ngai wana tuohera mehia maitu ona umuthi wike uguo muthamaki mwega tugiuka mbere-ini yaku rucini rwa muthenya wa umuthi ni tondu Jehova Ngai kiugo giaku ni kiama mandiko marauga ati baba ni utite kiugo giaku ona makiria ma ritwa riaku muthamaki mwega tugiuka tugiguthaithaga muthamaki ware mari muoyo wetikire gutukuira mirigo miritu iria twinayo Ngai mwega rucini rwa muthenya wa umuthi baba witu we twete ria turaga we watumbire na we utangihumio ni mabatara maitu twaguthaitha etikira gutukuira mirigo iria miritu muthamaki mwega twaguthaitha etikira tha wa kigongona githeru gutuhumura etikira Jehova Ngai gucuthiriria ibatara ya umundu muthamaki mwega na mweke wega thiini wa Kristo Jesu we ni we uraiga atiriri tugwite ni gutwitika we ni we uraiga turingaringe ni gutuhingurira we ni we uraiga thiini wa Isaia muthamaki mwega ukoragwo wiharirie hindi ciothe gutucokeria mahoya maitu igitikira gutuigwa rucini rwa muthenya wa umuthi igitikira gutucokeria mahoya maitu baba igitikira gutuma meririe ma ngoro citu makinyanire muthamaki mwega thiini wa Kristo Jesu tutire Ngai ungi urotiga we muthamaki mwega tutire kungi tungithii urotiga kuri we muthamaki mwega tutire Ngai ungi tungikaira baba witu urotiga we kuri waga gutuigwa muthamaki mwega ri tungithii ku muthamaki ware mari muoyo Ngai mwega na Ngai muthingu na Ngai mutheru wanatwika wega baba ti tondu wa uthingu witu Ngai ona riria tutakui Ngai we ni watui na no watwikaga wega baba riria tutaragio horo waku Ngai no watui na ni watumenyagirira muthamaki mwega wata mahinda maya muthamaki ware mari muoyo ni tuguthaitha muno baba ati witikire gukorwo hamwe na ithui gukorwo gwaku Ngai gutwarane hamwe na ithui muthamaki mwega ndugaturekererie baba ni tukuhoete Ngai mwega ona riu no turakuhoya baba witu ndugetikire witikio witu baba unyihanyihe baba hariwe ndugetikire muthamaki mwega tukambie wega tucoke turikie uruitha wa kigongona githeru wana tuteithie baba wana tuteithie muthamaki mwega twaguthaitha Ngai mwega twaguthaitha Ngai mutugi twaguthaitha Ngai we wiguaga na ugacokia mahoya tunyite guoko we ni we uteithio witu we ni we Ngai witu ndukanareke turikie uru baba ndukanareke turikie uru mutura muoyo ndukanatwariririe makinya maitu muthiro-ini witu baba mwega thiini wa Kristo Jesu twakiruga mihoya baba witu tugikuhoya atiriri ndugatuikagie mageru-ini indi tuhonokia uru wothe baba ungikona uru wa mirimu mbere ugatuhonokia ungikona uru baba wagukaingira maundu-ini maria matagiriire mbere itu Ngai ugatuhonokia ndugatuikie mageru-ini muthamaki mwega turo tuhonoketie uru-ini baba thiini wa Kristo Jesu turathime Ngai turathimira wira wa moko maitu muthamaki mwega tukiumagara Ngai korwo hamwe na ithui tugicoka korwo hamwe na ithui mibango itu ni miingi Ngai no we ni wire mikinyaniru kuna itikira Jehova Ngai gikukinyanirie mibango itu baba thiini wa Kristo Jesu twakuhoya muthamaki mwega turathimire ciana citu igicoka macukuru-ini baba ndukanareke muthamaki mwega tumatware cukuru mwathani mari agima matucokere Jehova Ngai mecimba turo mamenyereire muraika wa ciana aroture hamwe nao thiini wa Kristo Jesu kiugo giaku kiraiga twakinya mwisho kiu nikio kiambiriria giaku muthamaki mwega twakuhoya Ngai mwega twakuhoya Ngai muthingu twakuhoya Ngai mutheru
wetikire gukorwo hamwe na ithu kuri aria makinyite mwisho baba aria merungurwa mugambo wakwa Ngai etikira kumahe kiambiriria kieru kuri aria mwathani marathikiriria wa maherio tungata muthamaki mwega wekirire murigo wa tungata thiini wao Ngai mwega Ngai muthingu Ngai mutugi ndukanareke mahoteke baba ndukanareke makinye mwisho mutura muoyo oro gwato uyu urathikiriria wa kigongona githeru ndukanareke akinye mwisho muthamaki mwega twatu gukinye mwisho ri rekaga mwisho ucio gatuika kiambiriria giaku thiini wa Kristo Jesu Ngai witu ndukanareke tugweterere wage guka baba witu ndukanareke tugweterere muthamaki mwega tuconoke muthamaki wa aria mari muoyo ni undu wa gwetanio nawe Ngai ri ndukanaturekererie muthamaki wa aria mari muoyo ni undu wa gwetanio na ritwa riaku ri riu itheru na riu iria mure muthamaki mwega ri ndukanatutirike muthamaki wa aria mari muoyo thiini wa Kristo Jesu na kuona ithuĩ tũrĩ andũ baba nĩ tũnyihanyihagĩrwo nĩ tumaga wega-inĩ waku Ngai ũngĩkona tũkĩũrĩra tugifueria Jehova Ngai ugatuhundura tucokie na kuri we thiini wa Kristo Jesu kirathime werungura mugambo wakwa Ngai kirathime akiumagara na agicoka rathima wira wa moko make rathima biashara ciake rathima maundu maria mothe gukora gika muthenya wa umuthi thiini wa Kristo Jesu aria arwaru Ngai twameteria kuhona aria mwathani methe twameteria Jehova Ngai wina muria mwathani ngoro ciao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nitugutira maitho maitu kirima-ini kuri we Jehova Ngai ni kuo teithio witu wa naima we watuwi mwathani riria mugutari mundu watuwi baba witu hindi yo twari bururi-ini gutari mundu ungi atuiguire we no watuwi muthamaki mwega we wana tunyita guoko muthamaki mwega turaturanite na ithu baba thiini wa Kristo Jesu ungikareka turikie wega ni tugatia ritwa riaku muno baba na ni ukagocwo muno muthamaki wa aria mari muoyo ni undu wa andu aria Jehova Ngai mana igua tugikugoca na aria mana na tugikuhoya na ni undu wa ciana citu tu Jehova Ngai turathime muthamaki mwega mangikorio ri makaigaga Ngai wa mami wao makaigaga Ngai wowe werungura mugambo wakwa ati ni Ngai we muoyo muthamaki mwega ndukanareke tuhunjie Ngai mwathani na tucoke twage baba witu ndukanareke tukuhunjie muthamaki mwega tuge ni urathimanaga tutari na irathimo icio baba tuge ni uhoranagia turi arwaru Ngai tuge ni urathimanaga Ngai tutari na kirathimo giaku twitikirie tu Jehova Ngai tukiari uhoro waku mwathani ukonekanaga thiini witu na iguru ritu na ni thiini waku ni wa muruguo Mesia Yashua ndaona ndacokia ngatho amen and amen and amen Ngai ndakanareke tu witanio nake no coke wage thiini wa Kristo Jesu kuri andu aria me mahoya-ini kuri andu aria mehingite kuri andu aria maria matha Ngai Ngai ndakahithie uthio wake kuri inyui aromwaura icoki ciothe nditu na mibango yanyu yothe kinyanire thiini wa Kristo Jesu Ngai arohanyukie meririe ma ngoro cianyu makinyanirie tu ni tondu ni Ngai wiguaga na gacokia mahoya.
Kakiri dia tone kikaya Kutiro ketigua Tiretero niederona Nodu maderi Kari moderi tapoya Chakanerio deri Ahora Sokirere Lerano guia Chaura Merigo sade Timori tuera Kinya mao Cariño doveri Kikona Rubere La kohoyo kaina Moyo wako wahitana wanamo Nimerudi weroine Kiredona Kehuroko Ya kumukira Tumelia merudi tonua Narikorekene Ochodonekuo idimasha moyo Wakwashumaga twakuhoya ugatuhitha ugikona uru mbere ruburuthaka muno makiria icoki rugutukinyire wega ciandite wega thaa 10 na dakika 46 mutabuni wa Ino FM mushini wotugino tana rito ria kore wakarua wanyu tu na karibu sana thini wa thereruka muthenyo wa umuthi we warahukite we birugura mugabo wakwa ngiwa mwero kurathima na rogwika wega na no wega ngurikane ti thaa inirire ria mbere dina besha itha inirire ria mbere dina besha wona wetikira kuhinya hare kwa star 779 hash star 779 hash ucoke uthi hare hachagua box uka tuthanduku tuna wega thanduku kamwe tondu turi twina bia twiri tutire na tondu ni hindi ndarekereria besha ciakwa officially riu ciandite wega thaa 10 na dakika 47 no nyende tu andu atano tu maingire atano le mekoro maingirite abere me hauko acio ni mekoro mahikiheo bia urahinya star 779 hash tu hamwe star 779 hash uguthi hari hatches a box wathi hau hatches a box wahinya egukunegereria tuthanduku tuna twiri twa tuthanduku tu twina besha na twiri tutiri na nyinda ikaini ino agikorwo wirungura mugabo wakwa nino nyende tu andu atano maigire tu abere peke yake tondu gatagate gacio atano umwe no nginya gukorwa kiheo besha ndugitikire tu gukorwa wi wa mbere aria megukorwa makingira ndona mundu umwe naingira rau kwa gwatatigia andu ana hinya star 779 hash machine yako iliyo hano ndiramiona hinya star 779 hash star 779 hash wona weka uguo ucagure gathanduku kamwe gatutuna tondu twiri twina bia twiri tutire sawa sawa ni ndona mundu nginaigira tutigitie andu atatu ndina andu atano ana hinya muno makiria agikorwo athikiririe bigicagine wikore mwene wa Nyandarua wikore mwene wa Nyeri wikore mwene wa Kiambu County Murang'a Kirinyaga Embu na kure guothe Nyeri itanagweta ona Naikuru na Eldoret Mombasa kure guothe itanagweta na kwero thimiro rwagi kwero iguagu mwana witu rushini wa muthenya wa umuthi etekera kuingira kure gwa cheza na kuhinya star 779 hash
hakiri umuthenya wa umuthi hari kaundu nguhoyaga Ngai muno makiria ni tondu turatura matuku turakorwo ni maundu na iundu na rimwe tukahoteka hari kaundu nguiguaga ngeretha Ngai muno makiria ni tondu ni njui rimwe na rimwe hinya waku ni unyihaga wewe mundu mwana witu na kuri mundu ngijira wakarura ni hoete Ngai kahinda karaya muno makiria na ngirie kurwo ni hinya we ni wendenda kwariria wakarura ni ndirona tangirete cokagia mahoya we ni wendenda kwariria thini wa muturire turatura ni tugubatara andu mahana Musa madiko maiga atiriri yothe Musa oyaga moko make na iguru aha bara ni ahotagwo ni ahotanaga yothe Musa oyaga moko make na iguru me bara ine ni mahotaga na ria Musa aremirwo ni kuoya moko make na iguru ni undu wa kunoga ni honde muno makiria ria Musa aremirwo kuoya moko make na iguru akigeria kumaiga thi nigetha ni mundu ni anoga madiko muga agitirwo moko make nigetha maikare iguru agitirwo moko make nigetha maikare iguru muthenya wa umuthi hari andu ingi ndohoya muno thiini wa muturire waku ndukanage andu agutira moko maku maikare mari iguru riria waigua unyihirirwo ni hinya waku riria waigua utari na kahinya nginya gakuhoya ni no nyende Ngai akuhe andu agutiraga moko maku uguo ni kuga atiriri akuheage andu agukuhoyagira wewe rungu rwa mugambo wakwa thiini wa Esteri 4:13 mandiko maraiga Esteri arauga atiriri thiei mwihinge ni undu wakwa rito ria Jehova Ngai rogocwo angikorwo kuri andu bata muno muturire-ini uyu ni andu mangitiga maundu mao ni andu mangirogania maundu mao ni undu waku wewe rungu rwa mugambo wakwa andu acio ti aingi andu acio no erie Jehova Ngai akuhe niguo endire mako maku makaremwo ni kuoeka iguru ririo karemwo ni kuhoya Ngai agakuhe andu akunyitira moko maku maikare mambararite Ngai agakuhe andu akuhinga ni tondu waku atiriri mwana witu mandiko matwiraga atiriri ni kwari mundu umwe wari murwaru na andu ana magimutwara kuri Jesu nigetha Jesu akamuhanie na riria mathire mekora kuihurite muno thiini wa thinagogi gutire kundu mangiatonyeire nigetha matware murwaru ucio mbere Jesu mandiko maiga magitwara mabati iguru maikorokie murwaru ucio nigetha Jesu amuhonie tumetaga the ministry of men na rekoro shiro mthenya wa umuthi tu Ngai akuhe andu marekuaga thina waku tari wao na rekoro shiro mthenya wa umuthi Ngai angikuhe tu andu maretigaga maundu mao nigetha wewe hotanire andu acio ni mari na maundu mangiekie andu acio ngwiraga ni mangiekinyirie mundu ucio murango-ini ni mamwete ora haha tire njira ya gutonya kuria kwi Jesu ni tukugeretie uria tungihota. But the Bible says, meshiri yule magimwabatia kuri iguru mare mavati nigetha mundu ucio ikorokio. They were so determined ati mundu ucio no nginya kuhona. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Andu acio nĩ ndĩrakũhoera mũthenya wa ũmũthĩ ndukanage. Andu acio nĩ ndĩrakũhoera mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai akurehere andu marĩkoragwo na mũrigo waku. Mandĩko maigaga na rĩrĩa Ayubu ambĩrĩirie kũhoera arata ake. Ũmũthĩ ndiũ kana wĩna arata mangĩkũhoera mwana witũ. Ũmũthĩ ndiũ kana kwĩ mũrata ũngĩtiga kũrĩa na kũnyua araibatara rĩa wakarũra wanyũtũ araibatara rĩa kuwewe rungu rwa mũgambo wakwa. I don't know. No ũcio nĩwe ndĩrakũhoera mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩmwe nĩmetagio, rĩmwe mũndũ nĩeraga Ngai nĩndagũthaitha tu ndehera andũ roho wakwa, ndehera andũ mangĩhinga nĩ tondũ wakwa, ndehera andũ mangĩtiga maũndũ mao nĩgetha mona makwa nĩmakinyanĩra kũna. Jehova Ngai arogocwo. Andũ matekuga moko ma Musa ati Musa we nĩwe waiga moko thĩ nĩkĩo twahotwo. Andũ mangĩona Musa kĩnoga tondũ mũndũ nĩ mũndũ. Nĩtũkinyĩra handũ tũkorwo nĩ hinya ũhũthũ-inĩ wa mĩĩrĩ itũ tũkaigua gũteanĩria ũhũthũ-inĩ wa mĩĩrĩ itũ
tukaigwa tutakuwa moko rĩngĩ na igũrũ kũhoya Ngai tukĩrĩ andũ. Maandĩko maugaga mũthenya ũmwe Jesũ akĩoya arutwo ake akĩmatwara kĩrĩma-inĩ nĩgetha mamũhoe na mahoe hamwe nake. Maandĩko maugaga nĩ ũndũ wa kĩgirĩko kĩa Jesũ akĩambambatĩra harĩa igũrũ nĩgetha athiĩ akahoe. Hĩndĩ ĩrĩa ahondokire agĩkora arutwo ake makomete. Ona Jesũ nĩoyaga andũ makamũhoithie magathi kĩrĩma-inĩ. Wewe na andũ ta acio. Evangelist Eunice mũrege witũ niĩ nĩ njũĩ mwana dadi no mũrũgame ithenya-inĩ. Ngai arokũhe andũ tu mangĩtiga maũndũ mao, andũ mangĩkuoya magũtware kĩrĩma-inĩ nĩgetha matigĩrĩre we nĩ wahotana, andũ matekuga nĩ Musa waigire moko thĩ, andũ mangĩmenya ũrĩa moko ma Musa megũtirwo nĩgetha mbara ĩhotanĩrwo, andũ mangĩmenya ũrĩa gũikũrũka kuma mabati igũrũ nĩgetha mwana witũ wĩhonere. Ngai witũ arotũhe andũ acio. Ngai witũ arotũtua andũ acio na ithuĩ tũkũheo tu, ona ithuĩ Ngai arotũtua andũ acio thĩinĩ wa Kristo Jesũ. The ministry of men. Ayubu akĩambia kũhoera arata ake. Nĩ kana wewe na mũndũ mũhoyaga nake. Nĩ kana wewe na mũndũ mũngĩra mũhoe nake. Thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũratũra. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩmwe wĩiguaga moko maku nĩ mohe. Nĩ anini mũno mangĩnyita ũguo ndĩraiga. Thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kũrĩ hĩndĩ wĩiguaga ndirĩ niĩ ndirahota kũhoya, ndiraigua ndĩna hinya wa kũhoya. Hĩndĩ ĩyo rĩ nĩguo bataraga andũ acio. Esteri nĩgetha athiĩ he mũthamaki araiga thiĩi mwĩhinge nĩ ũndũ wakwa. Ndiũĩ kana wĩna andũ mangĩhinga nĩ ũndũ waku. Ngai arotũteithia, Ngai arotũiguĩra tha thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Ngai arotũtua andũ mangĩkuĩra andũ arĩa angĩ mĩrigo, no na ithuĩ ndakana tũime andũ magatũkuĩra mĩrigo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mesia Yashua. Na kuma ndagĩka ĩno wewe rungu rwa mũgambo wakwa, we ũraigua ũnogete, we ũraigua tũgũteanĩria, we ũraiga wakĩrua niĩ nĩhoete matukũ maingĩ ndionete macokio. Rĩu Ngai nĩ akũnengereria andũ megũthaithana nĩ tondũ waku. Maandĩko matwĩraga nake Roho atũraga athaithanaga na mũcaayo mũnene nĩ ũndũ witũ, nake Mesia aikaraga gĩtĩ-inĩ kĩa ũrĩa atũthaithanagĩra. Rĩu Ngai arotuongerera andũ a gũtũthaithanĩrĩra mbere-inĩ yake nĩgetha tũkarĩkia wega. Harĩ ũndũ ũmwe hoyaga mũno mwana witũ, niĩ nĩ hoyaga ngarĩkia wega. Niĩ nĩ hoyaga ngarĩkia wega tu. Nĩ njũĩ kũrĩkia wega to nginya, no nĩthaithaga Ngai mũno makĩria akareka ndĩkie wega thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Ngai arotũhe tu andũ mangĩrũgama nĩ tondũ witũ, andũ mangĩtũtira moko maitũ rĩrĩa manoga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndũgĩka twĩre Ngai ambe erũhie irĩkanĩro citũ nake. Ĩni anatũrutĩra wĩra mũnene mũno makĩria. Rĩu nĩ tuoka kwerũhia irĩkanĩro citũ nake kũrĩa tũramũtirikĩte nĩ ũndũ wa interest citũ. Rĩu nĩ twacitirika ona ithuĩ nĩ wĩra mũnene na ruta nĩ tondũ witũ. Ũka tũmwĩre rĩu erũhia kĩrĩkanĩro gitũ nawe. Come on.
Thank you so much Ruth Wamam ruburutha kamuno makirira rotukinyire wega ciendete wega thaa 11 cia rucini mathaa mega muno makiria maukoro tukirugia ithaa nitugucoka tucokereria ndugathi kuraya ririkana kuingira kura kwa *779# wigwatire ciringi 10,000 kana ciringi 5,000 ithaa-ini ria mbere ndeka-ini no tukamba kurugia ithaa nitugucoka tucokereria ndugathi kuraya ndigitagwo mwari wanyu tu Mutabutino Royal FM tiguthererũka ndugathi kuraya Mukaribogo shairwa worship adhimu ya kutasikiza tune hora *860*278#. Mukaribogo shairwa worship adhimu ya kutasikiza tune hora *860*278#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gũtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhooto kũrathimithia mũthenya waku. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatario ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrũrokanagira nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Kariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgũthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Inga
kuna tigero ninginya niye ikero noe okera bingo kere kero motani kiwanje bawaita nagera ohinya ninde kunyara na bohinge na bodene kapoinge ndo agerage munega nite karosyo itware ngairo basa wando makiana moimerera kona yedimi kyanga inga etokarera anakera mukya maruno niene toketa konekate konatirero ninginya niye ikero noe okera bimo kere kero motani Asante sana. Etabosa mirongo wale kama no makiri dai 11 na dakika aketa. Mzabano wa Ino FM mwisho tukinotana 0722000720 ni namba yako ya dhimo. Ni DJ yako arani naye mudhikiria wa Ino FM. Na leo demanya dikire good morning madam wakarwanye tom. May the Almighty God protect you all the way. Please tell me a patron Dr. James Muridi waka ngara HCOGW na maina wa maguru. Etabo wakamano iteko mwana wa kirere thegi muno makiri. Yone yuma dumiriri yako ya bere muno makiri kwa mukiram. Gagishoka gukina mundu rajira etago Michael Jogu akore mwana wa Kivirigwe arahura rusi watu wana thegi muno makiria duro wa Jogu kwara watu duro wa Jogu thegi muno makiria rajira gari KDR 328Q twerekire Nairobi na dere etago Steven riu mwerekire Nairobi mumete kumwana witu gai yake muhe kindu gitago atia Rashia Rugedo. Easy Friday morning. Etako Charles Wagase kore mwana waki gumu asante sana. Good morning wakarua Intercessory Friday. Etako Tarbo tuko tunde jahora wageshi wa Almagogo gudhenya wa Hilti kanyaro wa Timboro wa Rachel Jega Olivia Kefas etako gitawa wa Tarbo asante. Happy Intercessory Friday mwana witu etako mzee Mwangi Jogo one daku na asante sana. Good morning wanyu tum demitabuni mwana makila gato David Keriwa kore mwana wa Subukia asante sana. Mama Kene kore mwana wa Barito kwa rote mwana wito wedhayo mukuri wa Bobo asante sana na idea kuno kajira mitabuni baba sisi kubagura mwana wa Mongaria okajira powerful prayer indeed tukoga ameni na agaya kigwe kiriro gito ekana ate mudo gototo ni watu kutu already ikuona my brother orajira mitabuni muno makiria good morning etago Paul Wagas Nwaki Goroboro Bishop Samikei Ruke kare kimusu fiwanga dhabi ukora mwana wake nyaganenda yako na muno makiria asante sana mudo kayukinigu kuoneteri gimwana wito ikario ya kariuki nigira kasi zero kasi gurite sina kariuki
JMenge kwera atia ukagwa jara Peter Mwangi na nyina wa masharia wake. Asante sana. Amina washira wake radhimo niko tune sana. God bless you too. Asante. Mirimiri kwa mwana wake Renyaga. Asante sana. Gashokagwa na mudu rajira hai wakarura negeta wa Almagogo na gashari gake. Geithia ado Almagogo kabati wakahiga machinery turasha jura murugaro mwihoti na kabata wewe kure gwito muciire ngocokera ngeithisi hai wakarura negeta Almagogo na gasheri gake ado Almagogo ririshua kabati wakahiga igwa machinery igwa turasha jura murugaro hiyo ni kwa sawa kabisa. Wazalimike sana ndathomire hado etagwo ririsho na gwitujugane turasha ni kuguka kimenyo nduguriri ya mushi muno makiria. Good morning madam Wakarura ni ndirago farm kwa sakana timitabu ino muno makiria. Asante sana Pemwa Science kura mena wa Nyahururu. Good morning. Panuel Wainaina wa Karatina University akaga arahora patron nimeona wewe muheshimiwa Maina mama goro ndio mwikio the maraiga nowe mwikio the ndio matira koma maraiga no Maina mama goro gaiga gakiwa gaya kinyanire ke watoke ugiaku jahara muri wakangara na Pastor Mwangi ne wamona gitu regia muno makiria na gakona mundu gito gogi wake Hingo Mattresses. Thank you so much. Asante sana. Leo degwetaga moro ibabara. Egesho kagorogea na bashenyi shiazimo 0722000720. Norika kugira kwa star 779 hash. Kama unataka pesa cheza ni star 779 hash.
Asante sana. Etagwo dada Sara Roberta Kamono makiri he arukihera mitambo ini wedo shejagia watu kinyire bega shedite bega thai 10 dakika 17 dakika no ndirakorogea mukira na thimu yakwa na thimu ile ndirakorogea mukira ne thimu ile cirahurwo na thimu cia WhatsApp ni gukorogea mukira na ngucie mukira ohare tugithi kuinikiriria koguo angikoro wiru gwa mugambo wakwa namba yakwa ya thimu ni 0722200720 na ndaiga tutikahura na WhatsApp eti huwa isiena cia witikio mundu wajira wakarua leo unasoma SMS na kigathi Ane marathi na mbere na kunyandikira ngiwa mwero murathi muno makiria aramwika maundu mamagegania batani ujire kuri ori mundu gutu Mr Philip Kangara kuma County Government of Kirinyaga. Thank you muno makiria. Happy Friday, good morning. Jitakwa Mugristi original wa Subukia tu hamwe muno mitabo ini kuma goko mwena wa Subukia kianda sana gathima. Thank you muno makiria da kuona wakijira mitabo ini kure muno wa TikTok ya Inoro FM kure muno wa TikTok na TikTok ni ya Inoro FM page ya TikTok ya Inoro FM. Wewe rugura mugabo wakwa ngiye kurathime muno makiria iri na rero marathi nambe na kunyandikira mweno ucio tugatiriri kimi giki tugatiriri ngiye tuheagia andu agutunyitirira the ministry of men ngiye tuheagia tu andu mare tunyitagirira tu twabatara ni na ithuĩ ngiye tutu andu acio manginyitirira andu angi ino ku imagine andu aria matwaraga mundu wari murwaru kwe Jesu madiko mega magitura njira mavati iguru. They did that out of love. Gutire condition magiheire mundu uyu egerutire wira. Vata wao wari kuona murato wao ni ahona. Matwara murato wao kwe Jesu ni maiguite horo wa Jesu kuhonania. Ni maiguite ngumo ya Jesu ni ahonanagia. Makinya murango-ini magikora haha hatire njira. O manake hoto ni ati andu acio ni mangiatiganirie mundu ucio na mundu ucio ni angi understandire ni angigire tuthero ni mekwenda kundeithia ni hoti matauma au ni mandiko maigaga atiriri ni undu wa wendi wao wa kwenda mundu uyu ahoneri magicirio undu ungi mangika o nginyagia mundu uyu akinyire Jesu na koguo mandiko maugaga magitura njira na kuria iguru ndakwira atiriri nigetha Esther athi kwi muthamaki athie kera andu atiriri thia imwe hinge ni undu wakwa nigetha ngirugama mbere-ini ya muthamaki njitikirike kuna mwana witu ni nawe Ngai ni atuhe andu mangirugama na ithuĩ na ni nawe Ngai atutu andu mangirugama na andu angi thĩinĩ wa Kristo Jesu gutare condition karangu witu gutare condition andu mangigua ati we nurabatara kindu matige maundu mao moke marore maundu maku. Andu acio matigite maundu mao andu acio matigite mawira mao ogetha matigire mundu ni ahona matiari na undu ungi. Ndakwira Musa ni oyaga moko iguru na ria moko ma Musa moyaga iguru mahanoga ni kwena andu mamatiraga iguru. Ngai witu ni atu andu maretiraga moko maitu na iguru. Ithuĩ turi andu nitunogaga nginya ni kuhoya nitunogaga nginya ni kwehoka Ngai nitunogaga turi andu hindi yo tukanoga Ngai ndukana twagire andu agututirira moko maitu. Hindi yo tukanoga tuigue kuiga moko maitu thi na tondu Ngai ni wega tuiga moko maitu thi ni tuhotagwo mbara tondu Ngai ni wega tuiga moko maitu thi maundu maitu ni mathiaga uru na ngiuga kuiga moko thi ni kuga twaremwo ni kuhoya. We Ngai we muira tungeiga moko maitu thi ni tuonaga uru hindi yo tukaigua kurekia moko maitu tumaige thi Ngai witu ndukana twagire andu megututira moko maitu. Maandiko magatwira atiriri thiini wa chapter ya muthia ya Ayubu ati nake Ayubu akiambia kuhoera arata ake Ngai ndukana tuime andu marituhoyagira
Reine wa Kristo Jesu. Mutaboni wa Inoro FM mushino watu ginotana jitako wakarura wanyeto. Kana wakarura mware wanyeto de muhono kuna getha Jesu. One ko honokia na ne gotoria matukoma kwa mothe. Ndugitike kora ni nani na thimu namba yako ya thimu ni 0722 0722 jigo kana ni warahukire na warahukire we muno riku avururi witu wa Kenya. Wajiru wa ndoro kwero atia. Ndakuna ni warahukite muno makeria Gilberto. Okaiga we mitambo iri muno makiria asanti sana ashonere maranyandikira kwitukira TikTok ya kure muno wa Inoro FM. Good morning Inoro. Ewanyeto. Oyo haha. Otieno wake baba imetato nyere. Kwero atia mwana witu. Mwana witu da na ukutia kerekia wiki gai akurathime ni ora turathima wega. Ameni. Ugaturathimiria kuma mucie wa iguru nake gai agakena. Akireguo. Reke gwara uri HSC UGW Dr. Patrick ni muridi wa kamarari hala Kirinyaga muthuru twendete muno. Agatuwa kiugo kiumia kigima ndari hindi anagaga. Yes. MCA mutaraji wa Karatina audio wetwara ni gacago kana gathu mwalimu kisasa ari oku mwena wa Mathira. Ode ginya goje si Michael Jogu ari ohari akifiri gwe fantastic ire. Na maitonya lete muno gwetwara Bunyaringe Moses ari ohari akigogo inire. Matioka ginya mundu gwetwa Kamano na Jaribeta we na ida mothe wega ta wega mwana witu ni ndiye oiru ni ndemeraga hagarandi wakarwa ni getha akarwo na idore yes agokorumia na ne join ne igeire becha haria mixa iguru koguo tuthie haria hacheza wana twekira star 779 hachire ndaguthaira akaruga muhuko wake ri yes wena idona gotire hindi haraga riu wakarura my sister wanyu tugena kivikendi kiega ona leta guo tukiracemania sadi hao tubomere news na tucemanie Jumatatu tukirikia mweri ri no tugacokia ngano wa thimu muno no wakigogo-ini cheza Inoro FM tago wa kigogo-ini asanti sana na gukora mitambo-ini he mundu ajira wow we wa gutu turasha blessed Caro Wajiko ko ne kuo muci muno makiri na ni maundu manyandaro matihitukaga hapana ko ne kuo gwitu muno makiria hakuina ko ya kwa mundu gwitu Mheshimiwa Wajiko wa Muhia yes tugaikoro digatagatika Mheshimiwa Wajiko wa Muhia na gatagati Mheshimiwa Amos Kimunya hau gatagati-ini hau haka higari ti waitu na maitu wagithie githike muno makiria mena baba nyetu wasalimike sana 0722 good morning Inoro oyo haha mothani agocwo ndirarie ati ndirarie na mwana witu wa Fraji kwero atia asante yes yes wasalimike wote wasalimike na wakuwe na siku njema. Asante sana. Thank you so much. Shinele marathina bre na ukora makijaria kwitukira thimu afande wa wero urajira salamu sana kuma kure wa chiva kure mwana wa Kirinyaga ukajira mitambo ini DMK kure mwana wa Mwea tuko ndani kabisa isa baba yao ukajira good morning Inoro Charles Mwangi ukajira Githurai tuko tuned sana Muruto Jaifrigita ukajira good morning Inoro ni gwiraga ukajira we mwana kwa vururi witu wa Kenya na aria meja wa itonga je vururi witu wa Kenya ukanyandikira tumukumia Yesu Kristo tumukumia hede ciothe unene wa Yesu uroka na njira ya Maria. Helen Magnicius nimekuona, asante sana. Good morning. Arahura patron James Murithi wa Kangaramu ine wa Magoro na wa Kamano Marahuke etagwo Ndirangu wa Famco ekore mwena wa Sagana, asante sana. Jaden kuma kore mwena wa Malaysia ukajira salimia familia yangu mama Liam na Liam, asante sana. Sir Charles Jojo wekore mwena wa Githurai vote fai ukajira bario the amwaura wa Gifuja mekure mwena wa Mukaragataga, wasalimike sana. Salimi mama Wangeshi Gatobe
nyanya-ini. Okay, kundi kuri mwana witu Jacob Kareithi ukajira utawala tuko ndani sana. Isaio ukajira kule mwana wa Dubai tuko ndani na umetoka Nyandarua pia. Asante kwa mwisho wetu gati. Gaithi ama dhai please kuma kule mwana wa mwiki. Asante Amsterdam tuko ndani sana. Etago Mr. Me. Good morning. Ashinira maranya dikira kule mwana wa TikTok ya Inoro FM. Mwana mudugu to tiridia kimuona kule mwana wa Kiamubi. Ona diona mudugu to areto Coronize kule mwana wa Naikuru. Karati na tuko ndani sana. Asante sana. Good morning my sister. Asante ukajire mitabu ine sana. Mwalimu Muigai wa Mwagi kule mwana wa Sipili. Thank you so much. Good morning Inoro. Good morning wakalwanyo tu. Ha. Yata kwa farodi wa bayo mwenye wamba lili kidoka batumi senda na Nakuru County. Wakana todo wale kumageli na kiyoke ya gai. Niguo mwana wito. Gai takura bila hedi shena dukana kiyoke ya kuhea wadu wa gai. Turathimanĩrio. Amen. Ni gai ya wafaji mari nyala hukiria tida dayo. Ogoria twendete muno witwo John Karaja Kudos mutogoria ukobati mubuga mutane ademisha kalia kana tondo handu twari turakwa mita ni biro andi kitali atutaiveria muno ukobati ati etagwo atia John Karaja Kudos John Karanja tani mutogoria twendete muno ni mutogoria wandu mukinyirie ngeithi ciakwa uguo niguo gwika kalia wanyu tu joke njera hore mundu witwo maina magunda kiri kuria mwiki niguo uri mundu witagwo Savea Kalifa haja nayo farm mundu witagwo David wa Gicugino wa Kabatini portion ni na ikario ndia na Nakuru County. Yes atambo kina ndo kule wito mushie kwa gonga ya maadime ole maikario ha mutambo wito de tawa Inoro FM. Asante wewe mushi wotu ginotana mudo wetu isa baba yao kajira mitabu ine kura muno wa Qatar mudo wetu Eunice Kimama ukajira we mitabu ine muno makiri ya Washington. Asante Kingongo Nyeri tuko tune sana mujimi wa John Nyaga ukajira na we mitabu ine muno we kura muno wa Embu Gaturi Southward lagi muno makiri ya ario de meditena bina kunyadikira Mr. Sam. Asante sana unasema kwa mitambo sana. Thank you so much. Rachel Jega we kura mwana wa Iraq Baghdad. Asante sana. Joel kura mwana wa England na wakimita kura mwana wa Kinagofu Karagadha wewe muthe ndo nyadaro ni mukuyonia maudo rajire mitabuni muno makiria Esther Karajawaga akairo kwero watia ona wini dana urajira gwara huria mundu gutopita githina Panuel Wainaina Dirago wa Farmco Jogwa Trenchcoat na nyina wa Brian all the marahuke uri mundu gwito Dominic Kamau Gakure kure mwana wa Australia ona wini da kuona mugabi tu kure mwana wa UK salimika sana ticho wa Shaiwe kure mwana wa Marigiti. Asante, happy members day to hemo mwana tako Kimodho FT. Thank you so much Kimodho wito. Good morning wa karura wa Nyuto Paul Wagas ukajira rumuru wa Samike. Asante sana. Asante I've been following you video ya kuni shidadi maga. Thank you muno kumekure muno wa Embakasi. God bless you so much Reverend Chaplain John Jagi. Thank you muno makiria Bishop Samikei hero bunyedete muno makiria wa mudu guto Bishop Samikei gikuririka nageti mutabone wa Inoro FM mushino wota tuginotana tha 18 mwana witwara hoka agikorone guthiaga hando arahoka nduka hetwo ni toro agikorone umumethi na ashara mwana witu we arahoka mundu mara toneka ngaire mwana witu ti mega ni maingi na tutingiuga ni mega no ne tukenaga tondu Ngai ni atuhagira na tuyaga no huthu witu etiguo eni rwimbo rwa Samikei rwimbo rwitu na mundu gwitwo Rachel Jega betagwo mawehia korodia hitia ithu twihagio muthenya tungiuga ithu turi athingu tungitua Ngai wa maheni betagwo mawehia rwimbo ruru ni rwitu na mundu gwitwo Rachel Jenga na ninda monirie rwimbo ruru Rachel Jenga. Inua nitoke
Tithero redi ni ukoragwo na bata na ithuĩ mawĩhia marĩa twana gwĩka ti mega nĩ twanehia tukimenyaga tukehia tutekũmenyaga Helen my Ignatius tugetongoria tukenjera ithima cia mai kahũa ai tutingiwa tũrĩega ona andũ arĩega mangĩrwo marũgame tũtingĩrũgama ũthingu witũ mbere-inĩ ya Ngai rĩ no ta nguo ndembũkangu nini ndida kuhana Farisayo arĩa maigaga nĩ athingu aca ni nduraga nĩ ũndũ wa tha cia Mwathani ni ũndũ wa tha cia Mesia tu injigĩte muoyo thaa 11 ndeka na 35 thaa 11 ena ndeka 35 aha mwishini wote gino tana muthenya wa umuthi muthenya wa Friday niĩ ngeteka wakarura wanyu tu na daima ha by the tucemanie Inoro TV shahada wega thaa 5 nginyagia kindu thaa 7 no ririkane muthenya wa Sunday hutagia kura mwana wa Juja kwa hinya wa Ngai kuu ni kwa twehokeire kwa sasa tunahubiri huko tu na tutikire tuhuje kwa hida riri nginya hidi ya Ngai yakenda etiguo ni kure mwena wa Juja ni kugakoro kanitha muthenya wa Sunday na ni kumagia thaa 3 nginyagia thaa 7 ungire guthoma
na ithui karibu sana Juja Town kilomita 2 kuma Juja Town ugithi Juja Farm hado hetagwo Miale Hub Moka Sandi ni jino tukarathimwo MC Peter Mokorino okajira good morning woman of God, good morning PM, good morning. Helen Magnesius unaniambia kwa mitambo engineer kwa watia urajira ndio umefika nyumbani, asante sana. Na mudogo to Julie Wairi mwagithike muno makiria mudogo to wa Jawarajira from Katal. Say hi to my wife Irene Wahu na my daughter Wawira waja wito Wahu waku na Wawira magithike muno makiria. Githina bena kuyathimo. Good morning Inoro. Morning Ameto. Good morning. Morning to ya kerikina magato na gofu. Mudwagura kwani Ayeyeye iko mudu mwajara hukirati ya duagura wito kwa wate kinako na murugaru gatakati gaturasha na murugaru kwa mwajara na mwajara ni maimeita ati ya ni gwata mwajara kiithia do the amwe no shimuno baje mo na kaje tutakita ndio mwaka kama akaratu Kaje maito hiyo tumeta maito hiyo wakamano mwa bida ni na mtego hapa za marmari wao. Yes Sasa na jeni wa kere Bada ina gauriga da raiga kasa mai na ko wuto da kare kita basi sai ka jan ka ba tare ajala wa ga kore dan ke dan ne ke kita wa ga ba ki dike na te o da mate ka mi ta na kita wa tare. Asante sana. Thank you so much kwa kitu mwana wa Nyadara. Watu wa Nyandara wasalimike. Hii ni governor itata kubadilisha. Dikio kana nto kubadilisha tuki. Idike murode muthuri nyendete na ngati ya muno badilisha. Sineta itutimetho. Women rep ni faith. Dikio kana ni gucoka guikare atia. Andu Nyandara ni ju horo cio no mugakihe wega tuigwe ni ariko tugucenjira ni ariko tugutiga. Itiguo. Haya, nipe baraka. Asante sana. Good morning wakarira tobanirie waigira na niraturathima muno ni muhuje Mwangi wa Mashebe na de mitambo ini muhuje witu salimika sana baba Njawe kura mwana wa Hewa Shopping Center unasema kubarikiwa nayo. Weekend dathimeta kwa Burma Tigari kuma kura mwana wa Nyeri, asante sana. Tupo live vibaya sana etago Godfrey Mboro, asante. Good morning my sister tuned always etago akijira githedira gwa famko John Kihiti kuma kura mwana wa Rungai na Kuru no akijira blessed week ahead. Jabo makute no kajira muthenyo wa umuthi ni wagirira Reverend Chaplain John Jake kwerwa ate murata wakwa withayo. Haya. Oh, pole sana. Reverend Chaplain John Jake kura mwana wa Eldoret akajira Dorcas Wagui na ni mume wa kanitha wao Dorcas Wagui Maina kana mama Jose wa kanitha wa Christian Joy Center Eldoret amepoteza mwanawe Nyambura. Madhikoni next week Tuesday kura mwana wa Kilombe Cemetery. Oh, pole sana. Mwashamania wake kanitha ini St. Peter's. Pole sana. Gideon Wanyuke Mwanerwaka. Agithika muno my brother John Muthoga, asante sana. Nituigirie kule kwa star 779 hash. Kama ujingia pale kwa star 779 hash ni urahitia igira ku daikeno negukorogi kunegereria besha kanate mudu gutobugwa Arab Kamanja. Nimeona wewe. Good morning wanyu to etago Olivia Kefas, asante sana baba Nchao. Na nigunete murata wako wetago Washira wa Kirathimo akijiro nake mitabo ini sana. Thank you muno makirina ryo themathite na bena kunyandikira ndumiriri nguhi kiwa mwero murathima romwika maudu mamagegania star 779 hash star 779 hash niyo namba yako ya kunegereria besha igira kuguyo erega thanduku tamaka twina hotani eri star 779 hash mudu wothe wirigura mugambo wako ni tuendi mucito daika ine no etikira tukuhinya hare star 779 hash ndigoba guthina mbere tahinyite hau tutabite ku Steve kama tutabite kuhinya star 779 hash star 779 hash cheza igutore kwa ushagure cheza box
uko daruku tuna shagura kamwe ni washagura rusi watu anakume kura mwana wa Njohi sawa sawa aikoro ni washagura dikiri na udungi no gwitikiria ati mashini yako igushagure ne yagushagura ukoro uyu muhotani muthenya wa umuthi sawa sawa areme kure mwana wa TikTok ya Inoro FM gatho cia mwanya rĩothe maranyandĩkĩra mekure mwana wa Qatar mekure mwana wa Doha mekure mwana wa Nyandarua tupo live basana Qatar. Say hi to my mom and my dad wakiwa Kinangofu Weru etagwo Walis. Good morning from Kahawa Sukari asanti yani kuma Qatar getheria bare ya Keiru kuma kure mwana wa Kagere Muranga asante. Good morning ni Anthony kiwa Qatar salimia familia yangu wakiwa Mbogoni Subukia asante. Jose wa Nyandarua kwa good morning. Devio kure mwana wa Dubai asante. Gashoka kwa mundu gwitwo Arthur the Rider ekure mwana wa Malindi geitheka divi tukajira we mwega good morning from Mombasa asante. Ashonera maranyandikira kure mwana wa TikTok fatani wandike ritoria kuna wandike kuriori ni Sami Stuito Nelson fatani wandike ritoria kuna wandike kuriori sawa mwasi witu ni shurisho shothe ntugicokia Kahawest tuko ndani etagwo Sami gatho cia mwanya muno makiria ni undu wa bari ya Maria tondu ndimenda kuna na ndingienda hihi ningienjaga gukimahingiria wendi wa ngoro ciao reke nyambe ndimathakire ruru. Nelson we kura mwana wa Muranga asanti sana. Innocent Peter ukajira good morning kuma kura mwana wa Chuka Tharaka Nithi County mundu gwitwo James Kamotho kana JK asanti sana. Ajira mitabo ini sana Garissa tuko tuned asanti na kwa haraka pia kwa haraka tuko tuned sana asanti sana na Mungu awabariki zaidi. Etiguo tubete dhakero wa Mount Kizito Tegemeo.
Mount Kizito, makuburi kwaya tegemeo letu rugituhigira tamarira ya thereruka muthenyo wa umutheri muthenyo wa Friday, Intercessory Friday. Good morning wa karura toko Kariz mwikore mwena wa TikTok ya Inoro FM no muthiri dei madwa WhatsApp kanyaga kuhurira thimu ni mujohere na munyedi oro gutondikirio wanyu githitiguo eni mujohere na munyedi oro gutondu tugugikate mwana witu. Asanti sana Michael Jago kure mwena wa Keviregwe mwalimu Jago ni regare buru newega muno makiria mwalimu Kimiti wa murewe kure mwena wa Buchana Primary Junior School Gatundu North uga twi hamwe sana. Asanti Patrick Makandikia kure mwena wa Nyahuru, thank you, asantini sana na yothe matuka akunyadikira muthenyo wa umuthi. May the Lord bless you and do you well. Wanyike mekaniki dakire kure mwana wa TikTok ya Inoro FM. Dageka na ikomishi hadeve gathina shera shero shine newe igireta kure mwana wa star 779 hash. Umeingia by the way. Rudio ndona mashini yako na biashara arekereria ri. Wene wa mukireta ciaku. Namenye muthenyo wa Friday Rachel Jega mashini nerekereria bia owega tabega. Koguo igira kure wa star 779 hash igiraga tu ndwe musherere uliona kanyaga kugira kure wa star 779 hash. Ikana te mundu gutuja ba makuteno. Igira kure wa star 779 hash. Wamuna igira kure wa star 779 hash. Woza baba boys. Thank you so much. Asante sana muthikire wa Inoro FM ne todo wa gwetikira gukora mitabo ine muthenyo wa umuthi kunya ndikira ndumiriri yaku ni avata muno makiria ni genaga ndakuona ni genaga ndakuigwa na tamakana guoya thimu igire ithe toguo mwa muira ndikite witikie ni gwendete ona mwana witu. Good morning Inoro. Wakarura uyu haha wana atia kwega vio urare ndapita wewe na ndego kujuja famu withina witu kwe watia utinde bakauru no ndirathi hana etio kahora aide munene yaraura patro no muri diwa kangara ari mwana atirigaga baba makuta na mwalimu Jagoni awa mugaida na feri gake ri mwana John githenya na kamwana karia kaurage getaga junior gekura na ikuru. Yes. Ole matigito ra Inoro inde muciwo tuginotana. Asante wewe ni muciwo tuginotana hatari gaja anti my vibes. Hey what the Fenuel wewe ni rajita anti my vibes. Ile nyimwe kigathi muno 0722200720. Good morning Inoro. Hello Inoro. Good morning. Good morning my sister Karura Neto. Ndiyo yatago serere kamatha. Ndi nadakire nawe rinegara ukoega. Gara mundu gito atini wagithega gitawa magogo jesi ya papa na wafulaji mali madama wa Karatu. Asante sana 0722200720 dena dimu game kana igirega ya gieda 0722200720 hiyo ni namba yako ya thimu. John Muthoga wa Kiamatheri Githumo leo nisalimie kwa TV please kumatha ithano nginya mugwanja gukora kure kwa Inoro TV uge waku muthenyo wa umuthe by the way turariri horo wigi katiba at 16 miaka 16 ya gativa nikahuthuritwo uruni ateti nigavuatetwo Ken Kennedy you know majemo then kure mwana wa Inoro TV. Good morning Inoro. Hello. Mwega. Mwega. Mwakaria. Hora horia radio yaku. Genete ne kujera ni mutoma ni ndarathi ni ndarai kije ndarai no ndora Inoro-ini. Ma. Ndita wa njira ni kana wa mucirige kirigiti. Kirigiti hora hashtag ni mwe magenete wa Karurai. Mwendete yothe na riguo ndiranegena kokia njoya yathire kuria ndiramwenia ha muthiri ndirake na muno. Indi mwendete muno ciana citu na mutuyo uguo. Ona ithu twakwenda muno makiria. Thank muno kunjora thimu gitagwo nyina wa muciri wa Rihabu ahandi ya kirigiti. Ati horera nyina wa muciri wetagwo nyina wa muciri. Ni madake na no iragenete no geria chefu wothe na mwendete nyothe ni ndiendaga redio ndiendaga Inoro. Ati ya toguo uguo na hinya maigwe.
Booster ine. Nyina wa muciri. Kana Margaret Waithira. Margaret ti wega. Tanga wega ciana citu cio mari wa kiriti ya Njoroge ya Mutungatiri Ngahu. Nduberi na Wangari wa Mbugua mari kuria Githungu othe wai mangenete muno. Aria wega ithie ndware othe urenda kugeithia ndakuhe. Mageithia othe. Othe. Kugeithia family ya Ngiri Muciri tu na guku Kirigiti. Wambui wa Menyia nyina wa Kamau agatirwo othe. Na ciana ciakwa ciothe Ngiri Muciri ya Ndirangu ona nĩ maraigua. Sofia Wanjiru kuria kwĩtagwo atĩa? University ya Laikipia. Na Kennedy haria hatagwo Kiambu Medical Center. Ya mbura nake kuria Canada. Yes. Ciana ciakwa ciothe wakariga gitu. Haria ndariganaga nĩ gũkena nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wanyu. Asante. Na ũgeithia Kamau wa Kang'ethe na Njoroge wa Gĩthĩnji othe na nĩ arata mũciri wakwa na matiũkaga kũngeithia. Ati Kamau wa Kang'ethe. Kamau wa Kang'ethe na nĩguo ngenaga nĩ kĩbindi gĩake gĩa kiumia ndiendaga gũcererwo. Ngogoyo. Ngogoyo na nĩguo ndĩmĩendete. Ĩgatata gũtata. Mwĩra ngeithagia. Mami nyendete inoro mandakona ingĩthiĩ kwa mũndũ ũngĩ ingĩthiĩ redio ngĩnyenda kũmera mahorie. Ũkamahorithia kana ũkamacenjithia. Mahorie tũigũ inoro. Mahorie. Arĩ gũthikĩrĩria rĩngĩ thikĩrĩria haha mwana witũ. Ndĩmwendete mũno. Ndĩmwendete mũno wa Ngai amũrathime inyuothe. Asante. Na mũtindie nĩ Ngai. Asante. Thengiũ mũno. Rĩu nĩ njega ĩyo nĩyo tũrahinga nayo ya nyina wa mũciri wa kũrĩa mwena wa Kirigiti. Salimia wasubukia Ken Kennedy, asante sana. Nyina wa mũciri wa kũrĩa mwena wa Kirigiti, ndio kana Wanjiru ni wamuigua. Umesikia vile amefurahia? Nĩgua mutumia ũcio nĩ akena mũno nĩ thimũ yake kũingĩra. Etagwo Margaret Waithira kana nyina wa mũciri. Arathimwo mũno nĩ Ngai nĩ gũtwenda. Harĩa Kirigiti hau booster-inĩ angĩkora redio ya mũndũ ĩtarĩ inoro agacenjio kana ihore mũndũ nĩ maya ĩcenjio kana ihore nĩguo. Salimike sana na tunawapenda sana Nĩguo na korona mũthenya mwega na wa kirathimo. Yes. Rĩu nĩ tũgetiri ha mũthenya wa mũthĩ kama kawaida wa patron nĩtũtũmĩire kiugo wega ta wega. Patron Dr. Mũrĩithi wa Kang'arandaria agagũtũtũmĩra kiugo na Ngai mũrathime mũthuri ũcio amũtũrie muoyo matukũ maingĩ amũhemerire magoro yake amũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na meciria na matukũ make ma thutha-inĩ amwĩkage oro wega. Tũrĩte tũthome thĩinĩ wa Thama 19 mũhari wa 15. Thama 19 mũhari wa 15. Thama ni Exodus mũrũrajire tukagwa Gĩkũyũ na Gĩthũngũ. Thama ni Exodus na tũrĩte tũthome thĩinĩ wa Thama cigana 19 15 maandĩko makaiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thama kana Exodus. Nake Musa akĩmera atĩrĩrĩ, mwĩthagathagei nĩ ũndũ wa mũthenya wa gatatũ na mũtikanakomanie na atumia anyu. Gwĩciria hau nĩ harĩa magĩthiaga gũtũngana na Mwathani. Ũguo nĩguo kiugo kĩraiga. Good morning sir. Good morning. Wĩthayo. Mũno makĩria kwero atĩa? Ndĩ mwega mũno makĩria. Yes. No warĩkĩrĩria wega. Nĩ twarĩkia wega. Na ithuĩ nĩ gũka rĩu tũtiratindĩke. Nginya mathaa-inĩ macio mangĩ ma thaa 4. Mũthĩ nĩ tũkwaria cia macani. Yes. The 0.8%. Tũkorwo na wakiri Patrick Ngũnjiri kuma kũrĩa Nyĩrĩ. Patrick Ngũnjiri. Kuma kũrĩa Othaya. Na tũkorwo na mũndũ ũngĩ wĩtagwo wa Susana kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga. Tumenye nĩkĩ mũthĩni ahinyĩrĩrĩka ũguo. Nĩguo. No tũrĩcoka twari na andũ akũrĩa Nyamakima mũthĩ kwĩna mũrũrũngano. Andũ Nyamakima nĩ mararũrũngana marorete kũndũ gwĩtagwo Times Towers. Na tũkwari na Kamau Mũrango mũthĩ tuna maũndũ maingĩ mũno. Asante. Have a good day. Thank you. Nice weekend. Asante. Tukutane Sunday. Asante. All right, bye bye. Tutago wanyu tuti dathayo.